Korera rĩ, matirĩ gũtigagia gũtihagia ona atĩa. Ĩĩ, ta cokera rĩngĩ kahora, no twĩre ũrathoma ibuku rĩrĩkũ. Isaia 43 kamũhari ka 2. Rĩrĩa ũkũgera ndia-inĩ ndiku, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, na mathĩna maku matirĩkũmakagia. Rĩrĩa ũkũhĩtũkĩra thĩinĩ wa mwaki, mwaki ũcio ndũrĩgũcinaga. Magerio ma hinya ma gũkorerera matirĩgũtihagia ona atĩa. Twatũmĩrwo nĩ Mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Bamu, arĩ kũrĩa Marĩira. Tũkauga Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Njoroge, Mungu ni mwema. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai Nĩ mwega na ti kwĩyugithia, na Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩwe mwene maũndũ mothe, nĩwe mwene nginya ithuĩ, nĩwe mwene we mwĩroreri akũĩ ona ũtarĩ mũciare. Nĩguo. Na nĩoĩ ũmũthĩ gũgũtuka atĩa na rũciũ gũgakĩa atĩa. Tiga gũtangĩka, nengera Ngai maũndũ maku. Na Ngai ombire mũndũ kũringana na kĩ? Na mũhianĩre wake. Koguo ndakũrora ngona Ngai. Hena Kana Ngai kĩenyũ thĩinĩ kĩa Ngai. waku. Kana kĩenyũ kĩa Ngai. Imagine wĩ mũndũ. No Ngai agĩtũmba rĩ, Mũndũ nĩ ũraria, nĩ ũrarĩa, nĩ ũrona, nĩ ũreciria, ũreciria maũndũ. Nĩkĩ kĩu Ngai ombire ũguo? Kĩndũ kĩrarĩa, kĩraria, Rĩmwe kĩreciria. Rĩmwe nĩ ũkiraga ũguo ũkaga kĩrĩa ũngĩthukĩra Ngai, tondũ nĩkĩ ũngĩmũhe? Hatirĩ. Nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga nĩkĩ Hakĩrĩ we ingĩthukĩra mwene Ngai, indo nĩkĩ ciothe. ũngĩmũhe? Mbia nĩ ciake, One. wendo nĩ wake, ũgoci nĩ wake, indo icio ciothe nĩ ciake. Ona ũngĩaga kũgoca Ngai, nowe kũgocwo nĩ nginya mahiga no mamũinĩre. Nĩguo kĩrĩa niĩ nyonaga mũndũ angĩhe Ngai rĩ, nĩ kũmũgocithia, nĩ gwĩka maũndũ maragocithia rĩtwa rĩake na gũtĩa maathani marĩa make 10. No no gĩikarania na andũ aku othe, andũ othe mũkoragwo nao gũkũ thĩ wega, mũikare nao wega, no mathĩ na yani no matĩe, no mende, no meke atĩa, nĩ Ngai ũrenda. Nĩguo. Yes. Good. Rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya toguo wagĩtwĩra mweri 7 wa kerĩ. Ngathĩti cierĩ cia ya Daily Nation na The Standard ciraria ũhoro wa mũndũ ũmwe, mũndũ wĩtagwo Faith. Faith rĩ, nĩwe mũtongoria kana mũnene wa mawakiri gũkũ Kenya, etagwo Faith Odhiambo. Faith Odhiambo nĩ arahetwo wĩra nĩ President William Ruto wa gũkorwo arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima ũrĩa andũ mekũrĩhwo mbeca ciao, arĩa hihi ciana ciao kana andũ ao mahutirio hĩndĩ ya ngahĩha iria ciarĩ kuo cia Gen Z. Rĩu Faith Odhiambo nĩ aratiganire na wĩra ũcio. Nĩ araumire wĩra ũcio nĩkĩ? Atĩ nĩgetha she cited stalled progress, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, nĩ kwarũgamire kũrĩa gwa panel ĩno ĩtongoragio nĩ Professor Makau Mutua, nĩ maũndũ nĩ marũgamire, igoti nĩ rĩrĩga gwathana. Oho ningĩ rĩ, hena tũthũkia tũramũthũkagĩria rĩtwa, tondũ we nĩ wakiri oĩkaine na kũrũgama na kĩhoto. Rĩ, gwatuĩka athiĩ rĩu kũrĩanĩra na andũ a thirikari, andũ arĩa manyaririre andũ. Rĩu Faith Odhiambo mũico mũico arauga nĩ eyeherie kuma kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Nĩkĩo Daily Nation wona yauga, "Why Faith threw in the towel." Na nĩ tũgũkigua maũndũ maingĩ mũno megiĩ rĩu. Ona ngathĩti ya Standard yatũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aronekete ta agarũrũka andũ maũndũ marĩa arũagĩrĩra rĩ, gũtiga gwake wĩra rĩ, nĩ gũkũmũcokeria authority ĩyo arĩ nayo. No he kĩndũ gĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation ngwenda tũrore. Igoti nĩ rĩratuire atĩrĩrĩ, mwahikania na mũtumia rĩ, spouses kana partners matirĩgayanaga 50-50. Aca, tiä ngayano njĩthĩ. Ũrĩgayagĩra mũndũ kĩrĩa arehe. Yes, kũringana na mũndũ arehete kĩ. Mũtumia wona mũthuri waku agĩaka, gũra thimiti. One. Mũtumia wona mũthuri waku agĩaka, umona na hau ũke na karori ka mũthanga. Nĩgetha tondũ kũngĩkarehe thĩna nyũmba ĩyo ĩtuĩke nĩ ĩkũgayanwo, Ndwĩ kĩndũ ũkona. Ndũrĩ kĩndũ ũkaheo. Tondũ jaji nĩ agakwĩtia rĩthiti cia thimiti wanagũra. Marriage is not a 50-50 assets affair, na nĩ igoti rĩa Supreme rĩra rĩu. Koguo rĩu hatirĩ kũndũ ũngĩthiĩ gũkararia. Ĩĩ, no tũthiĩ East Africa. Gũtirĩ. Tũtingĩthiĩ Arusha. Rĩu Supreme Court ĩgũtua ũndũ rĩ. Nĩ yatua. Nĩ yatua. He kĩũria kĩrorio oha ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation harĩa rũgongo: where is Njagi? Njagi, no mũririkane last year rĩ, nĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitwo mĩgwate nĩ thirikari, kana gwatuĩkaga nĩ thirikari yanyitĩte mĩgwate na maka na maka na maka na makaheo kĩrĩa na magatecwo me thĩiniĩ. Hĩndĩ ya Na makĩrekio maandamano mũno, hĩndĩ ya maandamano. Rĩu ndiũĩ makore kana nĩ gũthiĩ marathire Uganda na mũrata we ũgwĩtwo Nicholas, colleague ũgwĩtwo Nicholas Oyo. Tondũ kũratuĩka orĩire bũrũri-inĩ wa Uganda, na atĩ igoti nĩ rĩrerirwo mũndũ ũgwĩtwo Bob Njagi ahingĩrĩirio nĩ mbirarũ cia bũrũri wa Uganda. Angĩkorwo nĩ mahingĩrĩirie mũndũ witũ rĩ, thirikari ya Kenya ndĩkĩagĩrĩirwo gĩkio kaũndũ andũ aitũ makĩrekio arĩa mahingĩrĩtwo kũrĩa Uganda. Ĩĩ, no menye nĩ kũringanaga na ũnyitĩtwo na njĩra ĩhana atĩa. Wanyitwo nĩkĩ? Ĩĩ, rĩu he handũ diplomacy ĩregaga gũteithia angĩkorwo ũnyitĩtwo na ihĩtia rĩũru rĩa bũrũri ũcio na mawatho ma bũrũri ũcio. Thengiũ wa Gĩthĩnji. Ndeto icio ingĩ nĩ tũrĩciona magathĩti-inĩ nĩ cia kanjũ ya magovernors nĩ ĩraumĩrire mũthenya wa ira na ĩrauga gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ kũhũrwo arahũrwo kĩũteti. Yes. Maũndũ macio mũraigua Kiambu ti maũndũ meho, nĩ mbara ambĩkĩirwo cia kĩũteti. Mwena ũ? Niĩ ũmũthĩ tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũgũkorwo tũgemererio nĩ kambuni ĩtagwo J-Star. J-Star Real Estate, CEO wao kana MD wao etagwo Stanley Kibe. Nĩ tũgũkorwo nake ithaa rĩa 2:30 nginya thaa 3. Thengiũ mũno. Producer wa rũcinĩ Macĩ Njerũ arathirio kũrĩa Nyĩrĩ, maracira na senator wa Matinga, nĩwe tũgũkorwo nake rũcinĩ. Sawa. Ah, good. Mũndũ angĩenda kwaranĩria na ithuĩ rĩ, namba itũ ya SMS nĩ 22488 22488. Ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, twĩ hau live, andĩka ndũmĩrĩri yaku. Na andũ othe tũrĩ macokete kũngora kũndũ gwĩtagwo TikTok, akanjikĩria inbox, onacio nĩgũcoka ngũkorwo ngĩcithoma, tondũ guothe no nginya tũgũkinyĩra kũrĩa guothe ũrĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku mwĩroreri. Ũregaga heane yakwa nĩkĩ? Namba ya kawaru? Ah, ndwĩre maciandĩke harĩa, maciandĩka namba ya Kamau hau ũguo, uge namba ya Kamau nĩyo ĩyo. Ĩyo nĩyo easier, ona to kũmĩanĩrĩra, the easiest. Thomere mohoro. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Arutwo erĩ a kĩrathi kĩa natharĩ, nĩyo PP2, thukuru-inĩ wa Emmanuel New Life Academy gũkũ nĩ mwena wa Kayole gũkũ Nairobi nĩ marakuire, nao angĩ erĩ maratigwo na nguraro njũru thutha wa kũgwĩrwo nĩ mahiga marĩ thukuru. Ũhoro wa makĩria ũtarĩirie atĩ ciana icio irahobarĩirio nĩ mũtino ũcio rĩrĩa mahiga kuma nyũmba ĩmwe ĩrakagwo hakuhĩ na thukuru ũcio maramagwĩrĩire. Aikari a gĩcagi-inĩ kĩu kana aikari gĩcagi-inĩ kĩu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩo marahanyũkirie arutwo acio thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio mbere ya mathamĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy kwamũkĩra ũrigitani makĩria. Tino thutha wa mahiga kuma nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩriganĩtie na thukuru wao na ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere na gwakwo kũmagwĩra na gũcũngĩrĩria nguraro kũrĩ arutwo ana. Aikari arĩa mekinyirie gwĩtĩka mbu thukuru-inĩ ũyũ mahanyũkirie arutwo acio thibitarĩ-inĩ mũnini gĩcagi-inĩ gĩkĩ, kũrĩa arutwo erĩ gatagatĩ-inĩ ka ana acio na arĩa nĩ a kĩrathi gĩa PP2 kana natharĩ mekĩrirwo mũkonde gũkorwo makuĩte. Nimefika mi nikapata watoto hayuko shule, nikaenda mahali mawe imeanguka, nimepata tu imeanguka hapo, ni plot jirani imeangukia watoto wakinawa mikono kwa hiyo shule. The pupils were critically injured. There were four. First, they were rushed to a nearby dispensary, but they were later referred to Mama Lucy, whereby upon arrival, two of them were pronounced dead. Two of them, as we speak, have been transferred to Kenyatta. Aikari mwena ũyũ magĩtetia ikinya rĩa waki wa nyũmba ĩyo ĩtegũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩtwo, makĩria ya gũthiũrũrũkĩria kũrĩa kũrakwo na neti na nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati ta ũyũ. Mwenye nyumba iko nyuma, ile ni shule iko nyuma, alikuwa amesekiwa nyumba yake aje isiangukie watoto, sababu hatuna shida na shule, tuko na shida. Mimi ni jirani hapo, na tuna shida ya kujua mwenyewe nyumba ni nani, na tujue kwa nini aliweka hizo mawe zimehang. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena wa Kayole nĩ makũmithĩtie wagi wa kĩharĩro kuma kũrĩ mwene mwako ũcio, makĩenda makinya ma kĩwatho gũtacũkĩrio arĩa magondereire wĩra-inĩ. Dominic Nyakako nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mathukuru ma APBET mwena wa Embakasi. For those who are constructing, there must be protection which hinders or which blocks any kind of unwanted material that can collapse to any person passing or any adjacent building that can cause damage. So the mistake is first laid on the foreman or the contractor who was building that adjacent building. Arutwo acio angĩ erĩ macokire gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa kĩbũrũri wa Kenyatta kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Rĩrĩ maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na arũgamĩrĩri a gĩthomo mwena ũyũ mambĩkĩte ũtuĩria wĩgiĩ mũtino ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kayole gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ wega mũno Sam Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Andũ atano nĩ makuĩte na angĩ 45 gũtwarwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte kũrigitwo na thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema mwena wa Trans Nzoia gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Narok. Kana kũrũmĩrĩra mũtuthũko ũyũ, rĩu cienderio cia irio mwena ũcio nĩ ciathĩtwo kũrũgamia wĩra wa kwa ihinda nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema. Waithĩra Ndwati wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na no arĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Gũkinyĩria rĩu thĩinĩ wa kiumia kĩmwe, andũ atano nĩo makuĩte mwena wa Transmara kaunti-inĩ ya Narok na angĩ 45 marĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa ica ikuhĩ wa mũrimũ wa kũharwo gatema mwena ũyũ. Kulingana na huo mlipuko wa kipindupindu ambayo uliweza kutoka, tayari watu 45 wameweza kuja katika kulazwa katika hii hospitali, 21 wameshaenda nyumbani, 19 bado wako hapa, na kwa bahati mbaya tumepotesha maisha ya watu watano, na tunasema Mungu awalaze mahali pema peponi. Arĩa makinyĩtio thibitarĩ-inĩ itiganĩte makinyĩtio kuona dalili itiganĩte. Nilianza kutapika damu na kuhara. Sasa ikabidi nikatafuta usaidizi, nikapanda pikipiki, nikakimbilia hospitali yetu hapa juu. Enyewe imenisaidia. Mimi ndio nilipitia mengi, nikaona kama sitakuwahi. Lakini Mungu ametujalia na watu wote wenye wamekuja hapa wameara hiyo style. Lakini wa madaktari wetu wamewaokoa sana. Natoka hapo Oltangi Complex. Nilitoka kazi nikakuja kufika kwangu, nikapiga nikakula. Kufika saa 8 usiku on Tuesday, tumbo ilianza kunisumbua sana. Nikaanza tu kutoka nje, nikajipata na hara tu kuhara. Dalili ingĩ cia kũharwo gatema nĩ ta kũnogerera, kũniara kanua, kũnyota, kũharwo na rĩngĩ kahinda karĩ na thakame, kwaga gũthuguma, ngoro kwaga kũhũra ũrĩa kwagĩrĩire, oro hamwe na thakame gũteng'era kahora. Ndundu ĩrĩa ĩrakuruhania maabitha a ministry ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa mũtharaba mũtune na honge ingĩ itiganĩte nĩ itabanĩtie mũcemanio wa gũthũrima njĩra nginyanĩru cia kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ kwaga gũtherema makĩria mwena wa Transmara. Ona kũrĩ ũguo, cienderio cia irio nĩ ihingĩtwo kwa ihinda ĩrĩ ĩmwe ya njĩra ya kũnyihanyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kũiga ikĩro cia igũrũ cia ũtheru. Hatua ambazo zimechukuliwa mwanzo ni kwamba ule usambazaji wa chakula ama food hawking imekuwa banned immediately. Mahoteli ambazo watu wana chakula kinapeanwa ambazo hazifikia ile kiwango cha public health pia zimefungwa. Zaidi ya 20 zimefungwa tayari hadi sasa. Na tunaendelea kuhamasisha watu sababu lazima watu watumie maji ambayo aidha yamechemshwa au yamewekwa dawa ile inaitwa chlorine. Watu wanawe mikono wakati wote na watumie vyoo ndio kinyesi isiingie kwenye maji au chakula. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Nĩ wega mũno Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thirikari nĩ ĩtũngĩtio igũtha rĩngĩ na thutha wa igoti nene rĩa Kĩrũgũya kũgiria kamĩtĩ ĩrĩa yathugundirwo nĩ President Ruto gũtangĩkĩra marĩhi kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano kwaga kwambĩrĩria wĩra wayo o nginyagia rĩrĩa cira ũhandĩtwo igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcithania Edward Mũrĩithi augĩte atĩ cira ũyũ ũiyũkĩtio na ũritũ na ũgathikĩrĩrio tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ na aheane itua tarĩki 11 mweri wa 11. Mũrĩithi augĩte atĩ no nginyagia cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ihenya na ũtuithanio agĩetha mĩena yothe kũheana macokio mao. Oho mũtongoria wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ Faith Odhiambo nĩanĩrĩire gũtiga wĩra ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrĩha arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya Gen Z igĩte gũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ihoto cia arĩa mahutirio kũhĩtũkĩra kĩama kĩa mawakiri nĩkĩo LSK. Whatsoever. I prepared to do. I am able to consider this matter at every time when the matter comes. So I have said that the interim order is extended until then. Then is the 21st of October at 10 a.m. Thank you. So the program is that we shall hear these two petitions on the 21st of October at 10 a.m. And then everything concluded, we shall deliver judgment in the two matters on the 11th of 11. Na nä ngwenda twamba tå rohani tå gä cokereria nä gå kå menyithia atä rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ wa Uganda nä rå reganä na riboti atä nĩo manyitire a Kenya erĩ mĩgwate na nĩo Bob Njagi na Nicholas Oyo arĩa nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ. Icio tũgũcokereria nacio reke twambe tũikĩrie mayo rĩrĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamaki nĩ 1 million, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Ndingeva ng'ombe mututoyo murenda mbe ng'ombe mututoyo enyithieria nigo mombute wira angikorwo ta mutu wa Joy Max Fins ona kaba ng'ombe irete mabembe nani kanyumerie maune matharau we no thuri yote mwene guku ni andu i pore retira mutu guku ngicirege ni gwa Kiprotich ona kirotore no andu mane mutu utari wa Joy Max. Irio cia mahiũ nĩ Joy Max Feeds, broiler starters, finisher pellets, piglet pellets, all stock cubes, layers mash na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Arĩa maregire Joy Max ndos tiga kũrakara nĩ kũmenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds onayo no ya kabagara. Anchor Premier Land Solutions Limited rĩu marĩ na project njerũ Malindi kũrĩa marengete mũgũnda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block na ĩka ĩmwe ĩroima 150,000. Kwoguo ũkĩgũra block ya 30 acres ũrahonokia 1.5 million. Kambuni ya Mĩkindũri na ya Mbarĩki ciĩ kũu igwetereire na nĩo megũkũhe mbeũ na ciakũra magakũgũrĩra na gate price, na no ũrĩme mĩanga, korosho kana ũrĩithie mahiũ. Open day nĩ Saturday 18th October 2025. Huku site visit yaku na ngiri 25 iria nĩ part payment yaku. Macerere Royal Spa Mall, third floor, suite T003. Thimũ nĩ 0708 398354 warie na Naomi kana 0700 524 503 warie na Joyce. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ rũreganĩte na riboti atĩ nĩo manyitĩte kana manyitire akenya erĩ mĩgwate na nĩo Bob Njagi o ũndũ ũmwe na Nicholas Oyo arĩa nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ. Erĩ aya manyitĩirwo ceceni-inĩ ya kwendia maguta taũni-inĩ ya Kireka, Kampala, Uganda nĩ andũ arĩa metharĩte kana methaĩte na matharaita. Akĩaria na andĩki a mohoro, mwaria wa rũhonge rwa borithi bũrũri wa Uganda Kituma Rusoke augĩte atĩ honge cia wathani bũrũri-inĩ ũyũ citirĩ na erĩ aya thero-inĩ ciao na ningĩ atĩ matiamũkĩrĩte riboti o yothe ya andũ morĩte. I am not briefed by police that they have them in our custody. So at the moment I don't have any information to the effect that they are in police custody. Kũrĩ o ũguo, gĩkundi kĩa mawakiri kuma bũrũri wa Uganda nĩ mahandĩte cira igoti-inĩ inene Kampala makĩenda mbirarũ borithi na mũnene wa watho makorwo makĩruta kũrĩa akenya aya erĩ marĩ. So we are demanding that they be produced wherever they are being held in those illegal detention camp. We are ready and willing to defend them if, and as I've said, in the unlikely event there are any charges, because as far as we are concerned, these are Kenyans who are exercising their freedom of movement and of association, and as per the East African Treaty, that is something that is allowed, and there is nothing illegal in having such activities. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ marĩ ũnyitanĩri-inĩ na mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magirĩkĩte nĩ amu atĩ ona thengia wa akenya gũikia kĩrĩro kĩao erĩ aya matirĩ maronekana kũrĩa marĩ, ũndũ ũrĩa metĩte ta kwagarara watho wa bũrũri wa Uganda na wa kĩmabũrũri wĩgimainie na ihoto cia ũmũndũ. By now we trust the office, but we want the immediate release of Comrade Bob Njagi and Comrade Nicholas Oyo. Nĩ morĩtie thirikari ya Kenya mahũthĩre njĩra ciothe mangĩhota cia ũiguano nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Bob na Nicholas nĩ marekererio, gũkũ magĩkũĩra atĩ Bob na Nicholas maya gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate na makaigwo nyũmba-inĩ cia mbirarũ. So we tell the Kenyan government that this issue must be handled by them. So we'll exhaust all mechanisms. If it means we'll go to the International Court of Justice to have the two comrades released. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Dan Shege. Na sana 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 ingĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV hathire ndagĩka igĩrĩ ho ngwanjia na mũndũ wĩtwo Kikiwapu, thiĩ kũndũ wĩtagwo Eunice Kasabai, thiĩ kwĩ mũndũ wĩtwo David Kĩhumba, thiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo David Thairo, Caroline 196, Jeremiah Njoroge, Joseph Maina, mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Nyambura, John Mwangi, mũndũ ũgwĩtwo Wacera. Wacera araandĩka atĩrĩrĩ, hello Njoroge, there is something inanisumbua please. Mũndũ ũgwĩtwo Wacera M. Okay. Anastasia Kamau, mũndũ ũgwĩtwo Priscilla Kigo, Perry Wagakai, Patrick Githaiga, Mandush, Mase Nyajui, Jeff, mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges na mũndũ ũgwĩtwo Mase M. Geithĩkai inyuothe. Teresia Muthoni geithĩka mũno na Mũnyĩrĩ wa Wayo ndũmũ na Njũgũna wa Mũthiru na mũndũ handũ etagwo Charles Mwangi wa Gateru. Geithĩkai inyuothe hatarĩ gũcagũra onao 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 inyuothe geithĩkai mwandĩkĩte hau kũgerera YouTube channel itũ ya Inoro TV hau live. Mũndũ ũgwĩtwo Linus Marangi geithĩka mũno. Mũce andũ geithĩka nĩ ndakuona we ũkiranĩrie na ithuĩ mũno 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 na tũrĩ ũkagũcera twĩna Kamau handũ hau wĩtaga ng'amba. Geithĩka mũno Mũcendo. Mũndũ gwĩtwo Linus Marangi onaye geithĩka. Mũndũ ũngĩ etagwo Mwalimu Eston na mũndũ handũ ndĩrona etagwo Gregory Mũciri. Gregory Mũciri wanjĩra tũtinaiga God is good. Tamaka nĩ tugire nĩ ndĩraririkana tũkiuga ngũgĩciria hihi niĩ nawe he mũndũ mũrakĩhenania na ndikuona tarĩ niĩ. Thank you Mũciri, ndingiuga ũguo ndĩnjũĩ ndũkũrakara. Mũndũ ũgwĩtwo John Mũcũka wĩ harĩa satellite geithĩka mũno. Jane Kĩrũthi ũranjĩra tũririkane ũhoro wa meciria na ũgima witũ wa meciria, health matters, nyamũ ĩtagwo your our mental health matters. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Jane Kĩrũthi wĩ kũrĩa mwena wa Keno. Mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Weston nĩ ndakuona geithania na gĩtagwo Beta Best geithĩka na Naftali Karimi geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau ndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, Triza Munyeki rĩ, thutha wa gũkuĩrwo nĩ baba wao rĩ, mathiko ma baba wao Lawrence Munyeki rĩ nĩ kũrĩa Karagwa-inĩ mũthenya wa Saturday. Saturday. And tutaona vile tutashirikiana na yeye. No tũramũhe pole sana Triza Wanjiru wa Munyeki na family yothe ya mzee Munyeki, poleni sana. Jumamothi mweri 11 nĩguo akahurũkio wa gwĩtaka Karagwa-inĩ. Karagwa-inĩ. Yes. Nĩ kũrĩa Ndaragwa. Yes. Aya twĩ hamwe mũno na Wanjiru, poleni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Mariamu, nĩ wamuona Karanja wa Mariamu MCA wa kũrĩa Naivasha East, ndarĩ na ũru aranjĩra ngũgeithie mũno rũcinĩ. Na andũ a Naivasha East na Nakuru County nĩ mwageithio nĩ Karanja wa Mariamu mheshimiwa. Njoroge reke ngeithie mami witũ wa Ting'ang'a. Mami wa Ting'ang'a geithĩka mũno, mami wa Lea kũrĩa Ting'ang'a Kiambu, good morning. Ndĩrerirwo okĩraga rũcinĩ tene mũno aigue bũrũri ũroiga atĩa. Thengio mami wa Ting'ang'a. Ngeithi icio ingĩ cia rũcinĩ ciauma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Tũkara. Aikaraga kũrĩa Gĩthobokoni Gatũndũ North. Nĩ ageithania rũcinĩ Mwangi wa Tũkara, ũtindie wega. Ndĩrerwo mwenda andũ Kĩnangobu rĩ gũtikoretwo na thitima. Mũndũ wĩtagwo Sofia aranjĩra kwao nĩ mwenda andũ Kĩnangobu na kuma mweri wa gatano gũtikoretwo thitima. Imagine kuma mweri wa gata May, May, June, July, August, September na rĩu October, mĩeri 6 makoretwo matarĩ thitima itũra rĩa Mwendandũ Kĩnangobu. Ndeciria message ĩno ndũmĩre PS Alex Wachira nĩguo ũrĩa wa energy. Arĩ hau nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro gũthira. Nĩ ũhoro gũthira. Consider it done. Yes. Ya Wachira amĩona tiguo. Good, nĩ ũguo message yaku nĩ ngũ-forward kũrĩ PS. Nĩ Kayole. Aca. Waiga kũ? Mwendandũ Kĩnangobu. Kũ nĩ kwanyu. Ĩĩ nĩ gwitũ. Nĩ kwanyu. Ingĩgũkana. Kuma Magumu gũthiĩ Mwendandũ ti handũ haraihu. Ĩĩ. Kwoguo ndĩma yanageria kayo. Ĩĩ ni ihenya. Tiguo? Ihenya. Njĩke atĩ. Atĩko maragũkaĩra. Ĩĩ. Thank you Sophia. Wĩ Mwendandũ Kĩnangobu. No ti kuga atĩ maũndũ mothe ndeherwo. Tatumira Wachira o rĩu Alex PSY Energy. O rĩu ĩyo. Tondũ andũ atĩ Mwendandũ matirĩ thitima kuma May, June, July, August, September. Na rĩu October. Bana. Sio ni makosa sana. Sana. Watu ya Mwendandũ Kinangop kukosa stima. Tuko na nyinyi mtapata stima. Yes, hiyo message. Mtarudishiwa stima. Message ni yathie macho tatu ni yameikia kuri PS Wachira. Na Alex Wachira andũ acio matikoretwo na thitima kahinda ka mĩeri 5 kuma mweri wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9. Imagine. Mwendandũ Kĩnangobu. Tuĩka kũu matibataraga fridge. Kũu gũtirĩ nĩ heho. Ndũngĩendia fridge Kĩnangobu. Kũu kwĩ heho. Fridge itiendagio Nyandarua. Acha. Acha. Acha ona nĩguo ũrĩa anjĩraga. Ũyũ my sister wa Mĩharatĩ, Ciro wa Mĩharatĩ. Yanjĩraga irio itithũkaga. Itithũkaga. Gĩtheri waruga mandĩrĩ. Gĩtigandaga. Tarĩkia ngũrie kaũndũ ga gĩtheri wanjokia mĩaka mĩingĩ mũno na thutha. Njũria. Gatheri rĩ karugwo rĩ nĩ gathiaga ũguo gakaganda. Kaganda rĩ kakagĩa mbu. Aca kaganda nĩ gũkĩonaga kanyitanĩte na kũnyitana. Mweragwo mũgathambie mũkanĩke. Mũkarĩa gĩkarugwo. No nyendete gĩtheri kĩa mbembe njũa ĩ. Mũno ona niĩ. Gĩũkaga wega kwanja ũngĩkaranga. Gakarangwo wega ka mbembe njũa. Na gatirekĩrwo kĩndũ. Wĩkĩre o rĩrĩ. Tũnyanya. Na avocado. Na avocado. Atũma andũ manjie kũhũta rũcinĩ. Gatheri kega. Nĩ kwendagio gatheri kega taũni. Ingĩthiĩ kũrĩa gatheri ka mbembe njũa kega. Gakarangwo wega na gekĩrwo avocado. Tigaingĩrwo nĩ kũ advertise ndĩna kũndũ gũtatũ ndĩna kũndũ ingĩkwĩra tonya hau. Tonya hau ũthiĩ ũheo gatheri. Na no nyende warie na rĩrĩ. Angĩkorwo nĩ kwenda gatheri kega rĩ, aria na Ikonya. Ka mbembe njũa. Ka mbembe njũa, aria na Ikonya. Maitho ma bũrũri. Ũmwĩre nĩ ũrenda gatheri, gakarange gatarĩ na kĩndũ. Ũguo karĩ. Ngũmwĩra. Ka tũminji kwanja. One na njĩkĩre o rĩrĩ ka avocado. Ka avocado kando. One. Nĩ avocado nĩ rĩ mandacu. Kweli. Kweli. Reke twambe tũikĩrie by the way mũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno me ngathĩti-inĩ. Nĩguo. Na wanjĩra ũmũthĩ mũgũkorwo na he mũndũ ũngĩ ũraingĩra bandwagon ĩyo wa Matinga. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ njĩtagwo Maina, ta thikĩrĩria ngũthomere message ici. Njĩtagwo Maina kuma rĩrĩ, njĩtagwo Maina mũtinauga. Tũtinauga etagwo Maina. Mũtinauga God is good. Oh. Nĩyo twanjirie nayo. Twanjirie na God is good. Twacoka twathiĩ Mungu ni mwema. Twarigia na Ngai nĩ mwega. Na ndarika ngiuga atĩrĩrĩ and that is his nature. Yes. I can remember. No ũcio ũkoragwo wĩra wa nĩ niĩ ndigagĩra nĩ mũiga ũguo ciothe ithatũ. Ya, rĩu ũcio nĩ wa nyina na rĩrĩ. Nĩ wa nyina na Gregory. Ũyũ Maina nĩ wa Kayo, nĩ wa rĩrĩ, nĩ wa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, nĩ Peter Maina kuma Umoja. Ũcio rĩ hakĩriganĩro rĩ nĩ wa nyina na Mũciri. Jeremy araiga nĩ twauga. Jeremy araiga US nĩ twauga. Jeremy gaithĩka mũno wĩ USA. Imagine mũndũ wĩ America nĩ aigua tũkiuga, no mũndũ wĩ Kayole Kenya ndanaigua. Na mũndũ wĩ Kĩrigiti. Na mũndũ wĩ Kĩrigiti. Na Mũciri. Mũciri wa nyonera Njoko mũgeithie mũno. Yori wa Mĩtumba ndarĩ na ũru nĩ atũgeithia. Na aranjĩra ndĩmũgeithĩrie Ngaruiya Mheshimiwa Ngaruiya wa kũrĩa Tigoni. Ũmũthĩ megwake na gavana wa Matangi nĩ tondũ wa kũheana basarĩ kũrĩ mũingĩ wa Tigoni. Mũgĩe na mahinda mega. Ingĩona ihinda no mũnyone igongona-inĩ rĩu. Kũ? Tigoni. Tigoni. Rĩmuru. Ĩndũ nĩ Tigoni? Kũndũ kwega mũno. Na kwĩ heho nakuo. Tigoni nĩ hahehaga. Nĩ kũndũ guothe kwĩ macani. Na nĩkĩ gwitũ kwagire macani? Nĩ ũndũ kwanyu nĩ ũndũ wa ngũciaranĩre no gatĩri. Kwanyu gũtikũraga macani na kahũa? Tamenya ona matunda. Ona marigũ. Gwitũ gũkũraga ona marigũ ndirĩ ndona. Gwitũ gũkũraga mboga, waru, minji, karati, dania, Nĩkĩ kĩngĩ mũrĩmaga kũu thara indo ta icio tu. Gũtirĩ cash crop. Gũtirĩ nginya makorobia. Tũgĩraga Kiambu. So nataka tukufilia uye. Nĩwona onake nĩona thikũ 10 ti njiganu niĩ mũheta ithaa nĩ rĩiganu ũhikanie. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Binti kicha mwingi wa balaa asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa balaa kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza *811*415#. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya ongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataaramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ rĩ, amũkĩra ngeithi kuma gwĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma. Arauga nĩ akena mũno nĩ ũguo twakorwo twaria. Ũndũ ũcio nĩ wamũkenia mũno na njĩra egũikara mĩtambo-inĩ nginya igue ũrĩa seneta wa kũrĩa Nyĩrĩ wa Matinga ekuga. Ona Ken Ngugi the farmer njĩra atĩrĩrĩ, ĩra Kamau good morning. Good morning my brother Ken Ngugi the farmer wĩ harĩa egwĩtwo nĩ Gathibati kana nĩ Kĩbubu area ya Kĩbubu. Ĩĩ nĩ bũrũri ũcio nĩ ngũmenya. Kũu ndĩ mwana Njoroge rĩ nĩ twatũhaga mũno kũu. Ĩĩ kũu guothe umĩte Kĩamba, Banana, Raini Nduota, matũra macio Maũndũ mothe. Maũndũ matũra ũkũmenya. Ĩ mũno mũno kũu nĩ ngũrĩire kuo. Na kawaida. One na ndũkĩreke ngĩgeithie andũ aitũ, my cousins, my uncle me harĩa Banana. Good morning andũ othe a Banana, kũrĩa Karũri, kũrĩa Kĩogora, kũrĩa Jiko. Geithĩkai. Kamau ndarĩ na ũru, no araruta wĩra. Niĩ One. ngwenda kũgeithia andũ ito gũti andũ mũndũ njũĩ nĩ itũra njũĩ kwĩtagwo Gĩtogothi. Gĩtogothi. Nĩ rĩu kũndũ gwĩtagwo Gĩtogothi? Ĩ, ndanaigua na ndiarikana nĩkũ. Nona rĩrĩ, nona harĩa twathondekithirie gabara. Ĩ, o harĩa Rĩmuru. Ĩ, manguo. Ĩ, manguo. Wambatie ũguo tũracoka na mũtarakwa. Hau ũguo rĩ, he andũ tonya hetagwo. O Gĩtogothi karĩ kuo yũriũri aragũrire ĩka 3. Kũu ngwĩciria. Wanjĩra ũhĩtũke njĩra ĩno ya gũcokana na Ikuru Aca, umĩte ndũgũkinya Rĩmuru. bara ya Naikuru, waima watiga gaka ga gũcoka na manguo rĩ, Ĩ, ũthiĩ ũthiĩ athiĩ straight. hanini handũ gũkinya harĩa kĩanda. Hau ũguo area nĩ hetha mũndũ atonya handũ. Na no rĩu ũngĩthiĩ rĩu na njĩra ĩyo ĩ tiyo ũgũthiĩ ũikũrũke ũkore ya gũthiĩ maĩ mahiũ. Ona ĩyo. Rĩu No ndũgũkinya na hau. Ĩ, ũcoke ũkore haha handũ he mũtitũ wa Ndiarikana anga nĩguo wĩtagwo atĩa, no Mũtarakwa. ndĩũĩ mũtitũ ũcio. Ĩ, anga nĩguo Mũtarakwa, handũ hau mũtitũ we wĩ mĩtĩ ĩno ya He tene. rĩtwa, nĩ rĩtwa rĩrariganĩra ndika he ũndũ wĩtagwo. Rĩu ũngĩikũrũka na njĩra ĩyo ya mũtitũ rĩ, nĩ ũgũkora ĩngĩ ya tĩri mwena wa left. No nĩ ya tĩri, no nĩ njega, nĩ motorable. Rĩu ũngĩthi na ĩyo rĩ, ndũgĩkora gwa Bita Mbũrũ. O ĩ. Ũyũ witũ wa Kũu transport. nĩ Mũtarakwa. Ĩni kũu ti kuo na ngũrwe 3000. Bita. Bita ndarĩ itherũ. Tũramũria ndakanare raini ya Na andũ arĩa mbũri 400. Ndakanare raini ya andũ arĩa akũrũ. Ĩ, Bita ndagũraga nyama, nĩ gũthĩnja athĩnjaga. Taingĩra ngathĩti-inĩ. Why Faith threw in the towel? Nĩkĩ Daily kĩratũmire Nation. Faith atiganĩrie wĩra? Throw in the towel ti tauro aroire arate, nĩ wĩra Aca. arateire, nĩ wĩra aratigire. Nĩkĩ Faith nũ, Njoroge? Faith. Faith etagwo Faith Odhiambo. Nĩkĩ Faith Odhiambo eka na nũ? Faith Odhiambo akoragwo president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ gĩtagwo LSK. Nĩwe mũnene wa mawakiri Kenya. Nĩ kwĩrĩga gũthugundwo kamĩtĩ ya mwanya nĩ thirikari kũgerera president ya kuga atĩ kamĩtĩ ĩyo ĩgũthuthuria na ĩtarĩrie nĩ ya magĩrĩire kũrĩhwo kũringana na ũrĩa mahutirio nĩ ngahĩha iria cianakorwo kuo kuma mwaka wa 2017 nginya ici irarĩkĩrĩirie cia Gen Z. One na kamĩtĩ ĩgĩthondekwo na gũgĩtuĩka mũndũ gwĩtwo Professor Makau Mutua nĩwe ũkorwo arĩ chair wa kamĩtĩ, nake Faith Odhiambo akorwo vice wake. Rĩu rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa aheirwo wĩra ũcio rĩ, nĩ ambire gũkĩrĩrwo mũno nĩ Akenya na gũkĩrwo nĩ akunyanĩra a Kenya, makĩria Gen Z, tondũ angaoneka ndikawe nĩ Gen Z. No mũndũ mwĩthĩ. Nĩ mũndũ mwĩthĩ. Mwĩthĩ. Rĩu nĩ akoretwo ena gacira ka maũndũ maritũ mũno ma kũgeria gwĩtetera mũingĩ-inĩ, no rĩu ira ira nĩ areherire na araiga atĩ egũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia ũmũndũ e kĩama-inĩ kĩa mawakiri kĩa LSK. Gũgĩcoka gũkĩguthũka andũ kũrĩa igoti-inĩ. Igoti rĩkĩhana ta rĩkũingĩrĩra wĩra wa kamĩtĩ ĩyo ta wĩra ũcio kũrũgama. Rĩu kaĩ nĩkĩo akĩehera ĩ. Arakiugire nĩ kũmateithia kũhĩtũkĩra njĩra icio njega ũguo watarĩria. Njoroge, rũgama karatathi namba 5. Page 5, tũratwarwo nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na no nyende kũnjĩra, Kamau, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthiaga Murang'a na nĩ nyendete Murang'a rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte Murang'a nĩ matatũ irĩkũ ithiaga kana nĩ ngari irĩkũ ithiaga Murang'a? Nĩ nguagwo nĩ Murang'a Shuttle. Murang'a Shuttle na Martin wa Murang'a Shuttle ageithĩke mũno rũcinĩ. Nĩ nguagwo nĩ Kĩgumo Travelers. Nĩ njega mũno, nĩ andũ akwa acio. Muna. Nona Muna. Muna Sacco. Muna onao nĩ manguaga, nĩ arata akwa. Rĩu rĩ, tũkũingĩra Muna rĩu. Ke tũthi na Murang'a Shuttle tondũ ĩgũtũtwara o Murang'a taũni. Tũgwe Murang'a taũni. Ĩ, ona Muna no njega, no ũmũthĩ reke tũkuo nĩ Murang'a Shuttle. Nĩ ngwĩciria Muna nĩ tũkwamba gũteo nĩ rĩrĩ gũtũkua tũgĩcoka. Nĩ ngwĩciria twambe tũcukĩre rĩrĩ harĩa handũ hegwĩtwo rĩrĩ Makenji. Makenji twacukĩra hau, Njoroge, nĩ tũkũhũrwo ngeta. Aca. O nĩ hagĩrire. Makenji nĩ hake thibitarĩ ĩretwo Kenneth Matiba Hospital. Hagacoka rĩ, hena mũgũnda wĩ hau wa makiri ma ĩka na nĩkuo gavana wa kaunti ĩno arenda gwaka kĩndũ gĩgwĩtwo industry. Mũgũnda ũcio nĩ ĩka 1300. Nĩguo. Na mũgũnda ũcio tiarĩ nĩ wĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo EPZ, Economic Processing Zone. Rĩu kũu nĩ kwa ũhoro wa rĩrĩ ĩka 500 nĩ mũkũnengerwo investors, aigithia nĩ mũretwo Mũrang'a nĩ gavana Irũngũ Kang'ata, mũthiĩ mwake factories nĩgetha mũtwandĩkĩre andũ aitũ mawĩra. Na Njoroge, gũgũthiĩ ũtathikĩrĩrie wĩigue ma Kang'ata arutaga wĩra akirĩte ma mũthuri ũyũ. Na Kang'ata nĩ ũgũthiĩ haraihu. Gavana wa Murang'a, gavana wa Murang'a aurauga atĩrĩrĩ, Mr Gĩthĩnji, nĩ ũkũnengerwo mũgũnda na he magoti ũtekũrĩha. Ĩtagwo withholding tax, ndũkũrĩha Wona kahinda ka mĩaka kahinda ka mĩaka 10. Ĩĩ, ndũrĩrĩhaga magoti. Wona wanengerwo camba ĩyo rĩ, ũkũnengerwo mũgũnda wa lease ya mĩaka 30. Mĩaka 30 kuma rĩu gwakorwo mwaka ũrĩkũ? Twĩ 2025. 30 years from now gwakorwo gwĩ 20 55. 55 rĩu ĩndo ũgakorwo na mĩaka ta ya bita rĩu rĩ uneo lease ya 30 good years ucoke waneo umuthi ri within mĩeri 6 ukorwo wakĩte tondu kuri andu mangĩgũra mũgũnda ũcio mawĩige nĩ ũndũ wa speculation na nĩ ũlicire meterere angĩ make nĩgetha mawendie kana maũneane goro mĩeri 6 yathira ũtakĩte rĩ ehera Njoroge Gavana wa Murang'a aratwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ararĩ na Murang'a County Investment Conference waririkana arauga kũrĩa Murang'a rĩ nĩ maratanya gũthondeka mawĩra koramu ya mũico we expect to boost ya mũico biũ to we boost our own source revenue yani tukorwo na mbeca iria tũrathũkũma nĩ nyingĩ twĩ ta county we create job mathondeke mĩeke ya mawĩra and have factories that can add value to farm produce grown by Murang'a farmers. Rĩu hau nĩho ngwendaga nĩkĩ gĩkĩ gĩkũrĩa Murang'a niĩ ndĩ ta investor ingĩakĩra kĩganda kĩndeithie. Wa mbere nĩ gũkũraga Murang'a nĩ gũkũraga makandamia biũ nĩ gũkũraga makorobia biũ na governor nĩ introducire maembe na nĩ gũkĩrĩ iria na kahũa Murang'a kwĩ macani Njoroge rĩu rĩ na gũtirĩ iganda cia kũigana rĩu gavana Kang'ata arauga atĩrĩ mũtiũke mũtiũke mũigithie Murang'a ndona nĩ ũkũheo mũgũnda ũheo lease no nginya lease ĩyo mĩhũthĩre ũguo wagweta kahinda-inĩ ka mĩeri 6 na wonania nĩ ũraka arĩa megũkorwo magĩaka iganda njerũ nĩ gũkũringana ũraka kĩganda kĩrĩkũ nĩ gũkũringana ũraheo mũgũnda na njĩra ĩhana atĩa na ũigana wa mũgũnda nĩ gũkũringana no mena ĩka 500 maigĩte kando cia kũhe andũ arĩa megũkorwo magĩaka ma factories. Njoroge nĩ tũguthũke Murang'a tondũ ndagĩtarĩ Kang'ata rĩ ararĩ kũrĩa China Jinan in China ndĩramuonire na aracemania na officials maabitha a thirikari kũrĩa arĩa maraugire nĩ marenda kũnyitĩrĩra biacara gũkũ Afrika nĩ mwaigua andũ aitũ Murang'a kwĩna mũgũnda ĩka 500 ũraricwo na nĩ mĩaka 30 kũlease wona wanengerwo harĩa ũgũtinĩrio okorwo nĩ kuota kana nuthu ĩka rĩ within mĩeri 6 ũkorwo wakĩte kĩganda no wake kĩganda ta rĩu haha ũrĩa nĩ magĩrĩirwo maguthũke mũno mũrata witũ Karanja wa Ndũng'ũ wa Knox na Makuogo mathĩka wona no wake kĩganda kĩa iria wa value iria maembe kahũa macani mbembe avocado indo icio ciothe nona ona ta rĩu kĩama kĩo gĩtongoragio nĩ ya Mũcembe gĩtagwo Bypass Business Community na BBC rĩu nĩyo njĩra ĩrĩa ya gwĩka atĩa ya gũthiĩ ona ithuĩ matiga twagire kĩama Njoroge andĩkia mohoro wa Gĩkũyũ ndageria kũmũcokanĩrĩria mwarema by then tũgĩe andĩkia mohoro Kikuyu Broadcasters tũngĩthiĩ haha tũneo ĩka igĩrĩ ona ithuĩ twake kaganda ona ithuĩ tũngĩkirĩti jobs kwanja tũhũthĩre our influence tũngĩkirĩti mawĩra Njoroge ona ithuĩ twandĩke andũ 10,000 yes ndũkaneire atĩ ndũngĩka ũndũ ndũngĩhota no ũhote aini mũtongore aini nĩ marĩ kĩama gĩtagwo rĩrĩ matongoragio nĩ njamba ĩno ya Eva Maina ana hĩtiga kĩu nĩ harĩ kĩngĩ gĩtagwo matongoragio nĩ Mpendwa aini ona nĩ marĩ kĩrĩa yao magũrire handũ na hau Thika he nyũmba yao na hau nĩ metagwo atĩa sako ĩyo yao tiga Tamko Sacco ĩyo nĩ sacco nĩ aini rĩ nĩ marĩ gĩkundi meyũngĩte kĩa aini othe na nĩ manyitanagĩra thiri akorwo nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Regina Muthoni ũrĩa wa yewe ulishinda nĩ erĩga gũkua rĩu rĩ Ben Githae rĩ nĩwe ũtongoragia aini arĩkũ acio Mpendo ona no macitane gĩkundi mũthiĩ muoe mũgũnda kũ kũrĩa Murang'a tondũ gavana Murang'a wa Murang'a Kang'ata arauga atĩrĩrĩ the application is open to both local and international investors no njũrie gavana tu haha na mũnjĩtĩkĩrie gavana he local kĩ tũheo percentage igana atĩa tondũ international ndũnoke mũgũnda wothe nĩgũcia nĩ gũkũringana nĩ ekũ-allocate no nginya ma-allocate nĩ to akorwo nĩ ĩka 500 rĩ auge atĩrĩrĩ ĩka 200 nĩ cia local na ĩka 300 nĩ cia international sawa tũigithia Njoroge kũndũ gũkũ nĩ kũroka wega Murang'a nĩ tũthiĩ page 7 nĩho ngũthiĩ page 7 rĩ hena maũndũ merĩ haha ona nĩ matatũ twĩre wa mbere nĩ ũrĩkũ wa mbere kwĩna gĩkundi kĩreĩta Kenya Moja Kenya Moja nĩ gĩkundi gĩa ũteti nĩ gĩkundi gĩa ũteti kĩraiga kĩo gĩtiendete mwena wa Ruto nĩguo wa broad based na gĩtiendete mwena wa Gachagua Nĩguo wa United Opposition. Gĩkundi kĩu wa Gĩthĩnji kũratuĩka kĩratongorio nĩ Edwin Sifuna, ũrĩa nĩ secretary general wa kĩama kĩa ODM na senator wa kũ Nairobi, na nĩ akarũgama gĩtĩ gĩa president na Kenya Moja. Andũ arĩa angĩ me gĩkundi-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩ mũmbunge ũgwĩtwo Amisi, Mr Amisi, Mr Kibagendi, Mr Wamboka, Mr Babu Owino, Madam Gathoni wa Mushomba, mũndũ ũgwĩtwo MP onake no Mr egwĩtwo Cliff Gisairo, na Bomachoge Borabu MP ũgwĩtwo Obadia Barango. Aya nĩ andũ marĩa atĩrĩrĩ, o rĩ o nĩ megwĩka atĩrĩrĩ Kamau. O matiretĩkania atĩrĩrĩ, maraiga atĩ nĩ maraheo nginya mĩkana nĩ thirikari kana nĩ maabitha a thirikari. Nĩ marenderio guoya. Nĩ marahahũrwo na makahahũrwo na nĩ kũhahũrwo kũrĩa wĩtagwo threats. Oya njahĩko. Rĩu rĩ, andũ aya marauga atĩ nĩ makarũgama gĩtĩ gĩa 2027 na makarũgamia Edwin Sifuna gũkorwo arĩ candidate wao wa gĩtĩ gĩa president. Na nĩ wakĩona Gathoni wa Mũcomba mũcimwa kũrĩa Gĩthũngũri-inĩ wa gĩkundi kĩrĩkũ? Na gĩkundi kĩu gĩtirenda gwĩtanio na broad based kana mwena wa Gachagua, kana mwena wa Rigathi wa Gachagua. Mwena wa Gachagua ũretwo United Opposition, aya marenda gwĩtwo Kenya Moja. Na marerwo nĩ youthful politicians. Haha hatirĩ na mũndũ ũitĩkĩte, nĩ andũ anini. Aya nĩ andũ anini, nĩ mĩaka itũ ĩno. Njoroge njethera Gathoni wa Mũcomba nĩ mũmbunge wanyu. Nĩ ngũgwĩtĩra. Njĩtĩra haha tondũ rĩrĩ, ici nĩ ndeto Gathoni ekwendwo atũhe, atwĩre nĩ kĩonete mwena ũyũ arĩ gĩtarĩ mĩena ĩno ĩngĩ. Nĩkĩ Gathoni githĩ ndarĩ mũgacagua mũno, ndarĩ wa Mũnyoro. What happened? Nĩ ndiũĩ. No nyende Gathoni ũke atwĩre nĩkĩ onire kwa Rigathi akiuma kuo. Kana ndarĩ oima? Ndigwĩciria ndirĩ ũguo marenda gũthondeka kĩrĩa mena kĩama mareta Kenya Moja, nĩ makũrũgamia ũmwe. Koguo na maraiga atĩrĩrĩ, o matirenda kwa macũthia kwa broad based rĩ, tigũkĩrĩ na Ruto na Raila. Matirenda gũtonya thome ũcio. Marora gũkũ kũngĩ kwa Gachagua na andũ ake rĩ, matirenda gũtonya thome. Rĩu marenda gũthondeka thome wao. Na thome wao rĩ, nĩ handĩkĩtwo haha rĩ, ũrĩa ũkarũgama thome wao etagwo Edwin Sifuna. Na nĩ maroria Raila Odinga, maramwĩta baba. Baba tũrekererie rĩu. Tũhe rũtha rĩu tũrũgame, nĩ tũkũrire, nyongi nĩ ĩgimarire, nĩguo marauga. Maraiga nyongi nĩ ĩgimarire, baba nĩ twagũsupport mĩaka ĩyo yothe. Rĩu tũrekererie, rĩu ona ithuĩ twĩke atĩa? Tũgathane. Tũkarũgame. Nĩ watũthomithia ciaca nĩ twacimenya rĩu, tũrekererie rĩu tũthiĩ ona ithuĩ tũgethe gĩtĩ. Gathoni nowe tu ndĩrona ngurubu-inĩ ĩno kuma Gĩkũyũ-inĩ. Kana hena angĩ? Ndigwĩte ũngĩ. Rĩu kaba twarie ma. Kana rĩu no korwo rĩu nĩo makĩrĩ ũnene-inĩ, nĩ gũkĩrĩ angĩ makĩrĩ na gũkũ thutha nĩtũkũmamenya. But o ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩyumbũragia rĩ, nĩtũmenyaga. Hena mũmbunge hau mwena-inĩ, mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Suba South, Karori Omondi, aratwĩra Njoroge tũturie maru tũhoere Raila Odinga. Tondũ ahone. No kwĩna conflicting reports on Raila health. Amwe maraiga mwaria wake wĩtagwo Dennis Onyango aratwĩrire atĩrĩ, Raila athiĩ ũrĩa athiaga thabarĩ ciake cia nja wa bũrũri, nake rĩu Karori Omondi na ndeciria no mũhaka akorwo nĩ mũndũ ũĩ Raila wega, tondũ no aririkana arĩ wa kĩama kĩa ODM wega biũ. Karori Omondi ti mũndũ oro ũguo. Arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrahoera, nĩ tũrera andũ othe a ndini ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya mahoere Raila Odinga agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ, Friday no Raila aimire gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, athire kũrigitwo kana athire gwĩka atĩa? Atĩrĩrĩ Njoroge, kũringana na ũrĩa ndĩrona haha handĩkĩtwo, he traveled for a routine medical check-up. Yeah, atĩ nĩ athiangaga kaingĩ kũ kuma athĩnjwo mũtwe, nĩ athĩnjirwo mũtwe mwaka wa 2010, 2010 nĩguo Raila athĩnjirwo mũtwe. Rĩu nĩ gũkoretwo na mũhuhu wĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ, nĩkĩo tũrerwo haha andũ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai tũhoere Raila Odinga akĩhone. Ona tũraririkana ona President Moi nĩ athiaga akarorwo. Ti kĩrĩa atĩ nĩ ũndũ ũtarĩ. Former Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩwe ũraiga atĩrĩrĩ, ona Moi tene ekaga ũguo, akamba agathiĩ tũkamwaga agacoka akaimĩra, tũkamuona ahiũkĩte harĩa KICC, tũkamenya ũhoro ũcio ũgathira. Rĩu koguo nake Raila rĩ, tondũ kũratika nĩ akoretwo akĩthema kuoneka mũingĩ-inĩ. Na nyika ndakoretwo akĩoneka mũingĩ-inĩ. Rũgama page o hau 7 hau kĩanda rĩ, mũndũ ũgwĩtwo gavana wa ũgwĩtwo Ahmed Abdullahi rĩ, nĩ marathurirwo ta vice chair na chair, nĩwe gũthiĩ na mbere gũtongoria kanjũ ya magavana, nake mũnini wake nĩ gavana Mwarimũ Mutahi wa kũrĩa Nyĩrĩ wa Kahiga. Good. Nĩ tũkũmakora ngathĩti ĩno. Tharaka Nithi gavana, oh, nĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Tũgũcikora The Standard. Rũgama page 8, tondũ President William Ruto no arathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ma kũgucia mbeũ njĩthĩ mwena wake. Ira nĩ arambĩrĩirie mũbango ũretwo Nyota. Mũbango ũyũ wa Nyota Njoroge rĩ, nĩ wa ciringi bilioni 5, 5 billion, na nĩ aratũmire ma-PS mothe mathiĩ kaunti ciothe 47 magĩkaga mĩcemanio na Gen Z. Gen Z nĩ andũ a bata mũno. Nĩguo. Nĩ marauhwo nĩ ma PS, nĩ maratũmirwo nĩ president mũthi mwarie na anake na airĩtu acio a bũrũri wa Kenya na mũcire nao ũhoro wĩgiĩ mũbango ũyũ ũretwo Nyota. Ũyũ mũbango nĩ ũgũtũma mawĩra mongerereke, andũ mekĩre mbeca mũhuko, na ũpromote kĩndũ gĩtagwo savings. Wona kanyamũ rĩ, ũkeigĩra. Nĩguo. Mũbango ũyũ wa Nyota nĩ ũndũ wa arĩa mahũraga ũndũ woka rĩ, ũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya Kenya na World Bank, na nĩ mũbango wa mĩaka 5. Yes, Nyota nĩ kuga atĩa? National Youth Opportunities Towards Advancement. Rĩu o wodi o wodi rĩ, o wodi Kenya ciothe ikoragwo 1450. O wodi ĩkwamba ĩnengerwo gwethwo anake 100,000. O wodi yambe ĩrehe andũ 70. Ta rĩu Ikino ward, gwethwo anake na airĩtu 70. Ikino nĩ nene mũno, ũcio nĩ anini. Nĩ tũheo 200. Aca. Ikino nĩ nene mũno. Gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Ikino ĩngĩnenge ũguo rĩ, ĩ Gĩthũrai. Gĩthũrai nĩ wodi? Gĩthũrai nĩ ya matatũ. Kĩ ward. Koguo o kũndũ kwambe kũrehe andũ 70. 70, 70, 70, 70 from each. Nĩgetha othe moke andũ 100,000. Na mekũheo kĩ? Ciringi 50,000. Mambĩrĩrie wĩra. Na ndũgathake na 50,000. No wanjie nacio kaũndũ kangĩgũteithia. Cingĩkorwo kwanja ndũrakomberwo nĩ kũheo waheo nĩ grant rĩ, gatarĩ mbeca nyingĩ mũno. Mũbango ũyũ nĩ ũkuoya ciana 90,000 yuthi ndametatu ciana ĩtĩkĩrai to mũkĩrĩ Nĩ andũ ethĩ. Nĩ mũrĩ andũ ethĩ. Ningĩ mwana atũraga ona ũngĩkũra Njoroge, Na ũrĩa kũratuĩka mwana no wa menya nĩ mũciari waku. maraconsiderwo. Nĩ andũ arĩa maciarirwo 1990s. Mũndũ wothe waciarirwo 90s nginya 2010. Haya, ciana 90,000 nĩ ikuoywo, mathi mageke kĩndũ kĩretwo gũturainwo wĩra, job training. Thirikari nĩ kwanjia gũtambũra kĩndũ kĩretwo prior learning. Mũndũ wathire agĩka makanika na hau no ndarĩ maratathi ma kuonania nĩ mũthomu. Andũ Mũndũ wathire ngiri agĩka kothi na hau athiĩte aka, nĩ kwĩ andũ mekaga marutagwo kothi no ndarĩ maratathi. One. Andũ 20,000 nĩ mekũheo maratathi macio. Hena anake na airĩtu 600,000 megũthomithio kĩndũ kĩretwo access to government procurement opportunities. Nĩ andũ matiũĩ, andũ ethĩ. Andũ matimenyaga atĩ karamu gaka nĩ kũgũrwo kagũragwo nĩ county na kagũragwo atĩa. Nĩ megũthomithio maũndũ macio nĩgetha onao matuĩke suppliers. Nĩguo. Ya? Na nĩ Kenya yothe. Twĩ hamwe? Rĩu president kũroneka nĩ arugũrĩtie kana nĩ anjĩtie gwĩkĩra hinya mũbango ũrĩa watũmire athurwo, ũrĩa oigaga wa kũ-empower andũ aya methĩ. Tondũ nĩ atĩa ũngĩ ũngĩgĩka wĩ mũtongoria wa bũrũri tiga kũgucia andũ arĩa methĩ moke iga igũrũ? Nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka twarie ma? Njoroge onawe ũngĩona mbeca rĩ, nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka tiga gũteithia mũndũ ũtarĩ ũmũinue? Nĩ bũrũri wa Kenya rĩ, bũrũri wa Kenya ũmakagĩria kĩndũ kĩmwe, tũrĩ andũ aingĩ mũno na twĩna mathĩna different na twĩna mawoni ngũrani. Ũngĩũria a Kenya magũtarĩrie ũrĩa mangĩenda gwĩkĩrwo rĩ, ũngĩmaka mũno, na ũrĩa thirikari ĩramekĩra ũngĩmaka mũno. Rĩu niĩ ndimenyaga wega nĩ ha hega ha Nĩkĩo kũrũgama. twĩna thirikari ĩgeka ũrĩa ĩrona kwagĩrĩire, na ndigwĩciria maũndũ maya mekagwo ũguo. Aca, ta rĩu githĩ ndwona president hau na ma PS? Nĩ gũcirwo gũciragwo. Gũkario mũno gũkoneka tũgwĩka ũũ, tũgwĩka ũũ, tũgwĩka ũũ. Ta thiĩ page rĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa Twambe tũrũgame page 10, ĩ. 12. Hey, page 10 nĩ kwĩra hanini. Nĩ sawa. Mũndũ wothe wĩna nyũmba gũkũ Nairobi ahetwo thikũ 14 amĩhake rangi. Atĩ nyũmba cia gũkũ Nairobi nĩ irabatara kũhakwo rangi. Na na hau rũgongo. Ndahona. Nairobi gives owners 14 days to clean, repaint buildings. Nyũmba imwe gũkũ cikoragwo ihana kwanja nona, nĩ kũ, nona meritwo kũ? Central Business District. Kũ nĩ CBD. Westlands, Upper Hill, Ngara na Kirinyaga Road. Kwanja Kirinyaga Road rĩ, ika Kwanja mũrenda mũthambie gũthere na kũhakwo kĩrĩa na kũhakwo rangi. Marĩtwo mahake rangi wa mũthemba ũrĩkũ? Matirĩtwo, Kana no ta ũrĩkũ? ndonire Mombatha merirwo mahake blue na white. Gũkũ Na nĩ ndimekwo thaka aka mũno. ũrĩkũ. Nĩ thaka, Mombatha nĩ gũthaka i. Blue na white rĩ, gũthakarĩte. Na Mombatha kũrakwo nyũmba ndaihu ĩ, thikũ ici ĩ. Tiga no twĩho auma airport ũguo, Harĩa Kongowea. Twĩho hekwendwo serious investor. Tũnyũmba twĩ haibu mũno twĩ hau. No nĩ Na gũthaka. borithi ya makupa ĩgĩthondekwo wega ĩthakare. Nĩ nĩho mũndũ ambaga ũkakuona kwanja ũkĩingĩra nda ũkaonete makupa. Ĩhakwo ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩega. Rĩu gũkũ Nairobi merwo mahake rangi. Nyũmba ici cio hĩndĩ, Ngara, Kirinyaga Road, kũu guothe nĩ muonekete Nyũmba icio nĩ ngacu. Maraheirwo thikũ 14 hau kĩanda piũ, hau kĩanda piũ, kĩanda piũ ngathĩti-inĩ ĩyo. Commission Twambe tuge, twambe twĩre ambunge nĩ maraigire atĩrĩrĩ, tondũ matirĩ na thĩna na KPC kwendio, Kenya Pipeline kwendio, nona i matirĩ na thĩna, no maraiga nĩ mekũheana condition angorwo nĩ kwendio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ Kenya Pipeline ĩkagũra maguta ĩtarĩ na rũtha rwa mbunge. Nanyita? Ĩyo nĩyo condition ĩrĩa megwĩka, atĩ nĩgetha rĩrĩa ngo Kenya Pipeline ĩkwendio rĩ, ona yendio rĩ, nayo ndĩketĩkĩrio gwĩka thũgũrĩ ya kũgũra maguta ĩtarĩ na rũtha rwa ambunge. Hau kĩanda piũ. Njoroge atanjĩra atĩrĩrĩ, no ũgũre ng'ombe ĩtarĩ mũkamo na nĩ ya gũkamwo. Ndiũĩ. No ũgũre ng'ombe yambe ĩrutwo mũkamo ũcoke wenderio. No naguo ambunge nĩo maraiga atĩrĩrĩ, ona tũkĩendagia kambuni ĩno itũ rĩ, nĩyo ĩrakamwo, nĩyo ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo, mũndũ nĩatigagwo na kĩrĩa, Mũndũ na gacaũ. no akwenderie ngari yambĩte kũruta injini. No arute kĩnanda. Ndauga harĩa gĩtũmi gĩa kũgũra. Tau no ngwenderie ng'ombe ndume ngũre nĩ ng'ombe ya gũkamwo. Tondũ kũratuĩka atĩrĩ, yahota kũhũthĩrwo ũru. Rĩu hatirĩ bata wa gũkĩmĩendia. Hau kĩanda rĩ, Commission on University Education ĩraigire atĩrĩrĩ, nĩ ĩrarora tondũ andũ aingĩ mena fake degrees. Nona fake degrees, nona degrees iria ciĩtagwo fake cia gĩthomo. Na mũno mũno Aingĩ, rĩ. na mũno mũno nĩ irĩkũ? Nĩ theological. Theology. Nĩ cia kũhunjia, nĩ cia ũtungatĩri. Andũ aingĩ maretwo atungatĩri rĩ, mena degree fake. Taigua kwa njĩra kũrerwo. The Commission for University Education CUE is working on a comprehensive policy document to address the growing menace of fake degree certificate, particularly the unaccredited, by unaccredited theological institutions. Yeah, thukuru irathomithania ũhoro wa kũhunjia ũhoro wa ũtungatĩri na ti hĩtũkie gũkorwo cigĩka ũguo. Ikaheaga mũndũ kĩrĩa maratathi atĩ nĩ athoma ũtungatĩri, no thukuru ĩyo yenyewe ti hĩtũkie ya Ndĩna gwĩka kaũndũ kangĩ karĩ ũngarĩtie na kamwe nĩ tiga gũkarũga, nĩ ka bata. Nona senators. Senators rĩu nĩ mekwanjia gũthiĩ kĩndũ kĩretwo Senate mashinani. To gũikaraga gũkũ Nairobi na ndanoria kĩũria tene rĩu nĩ hĩndĩ ngwĩciria andũ marakinyĩra maũndũ ndaoratie haha tene. Why do we have Senate in Nairobi? And it's only 67 people. Ndĩtwarwo Senate ndĩtwarwo kũrĩ ta Meru kana nĩgetha ĩkũre na kũu taũni iria ingĩ ikũre. Rĩu kiumia gĩkĩ mekwanjĩrĩria na gũthiĩ kũrĩa Busia County, na megũthiĩ kuo nginya mũthenya wa Friday, marĩthiaga rĩu matũũra-inĩ. Nĩ manjĩrĩria gũthiĩ gwĩkagĩra mĩcemanio ya matũũra-inĩ. Tareke ngwende ndeto cia itikahĩtũke Njoroge, page 12, tondũ kwĩna guoya mũnene mũno, ndawa nĩ ikwaga, ndawa nĩ Page K? iranyiha, page 12, ndawa nĩ iranyiha Kenya. Na ũhoro ũyũ ti wa Kamau wa Kang'ethe, kana Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ The Kenya Pharmaceuticals Distributors Association. Njoroge nĩ tũgwĩkora twĩna thĩna mũnene mũno, tondũ kwĩna makĩria ma mĩthemba ya ndawa ngiri mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe cigirĩtio gũka gũkũ nĩ thirikari. Njoroge ndawa cia gũteithĩrĩria andũ a HIV gũtirĩ, gũtirĩ na ndawa cia malaria, gũtirĩ na ndawa cia mũrimũ wa cukari. Nĩ mũndũ wa cukari he ndawa abataraga o mũthenya. Ona ndawa cia blood pressure wa gĩthĩnji gũtirĩ. Ndawa ici ciaga, tondũ nĩ gũthira irathira, tũkona kĩng'ũki Kenya. Ũguo Njoroge wĩre thirikari, ĩndĩ akuonire na PS Muthoni haha. Ũmwere ndawa nĩ gũthira irathira Kenya, ndawa iria tũnyuaga twarwara. Wanyita ndawa iria ndagĩtarĩ akwandĩkagĩra nĩ gũthira irathira. Na andũ aingĩ Kenya Njoroge nĩ twarwarire, tũikaraga na tũtawa, tũkĩmeragia tũtawa. Wa mbere nĩkĩ kĩratũma twĩkore in this situation? Ndakũria bũrũri witũ wa Kenya twĩna mathĩna maingĩ mũno Kamau. Kwanja nĩ wona andũ a chemotherapy, andũ a cancer, mekũrĩrwo nĩ ũgwati ũguo. He mũthuri njũĩ na no ndĩmwĩte haha tondũ nĩ maũndũ ma etagwo Dr. Kamamia Mũricho. Dr. Kamamia Mũricho arauga atĩrĩrĩ, the Pharmacy and Poison Board in the course of preparing for a World Health Organization audit aimed at elevating Kenya's regulatory authority to maturity level 3 status, reconfigured its medicine importation portal. Nona ugu ati nĩgũthondeka tũrathondeka rĩrĩ nginya mĩtaratara na mawatho marĩa tũhũthagĩra ma kũrehe ndawa gũkũ bũrũri-inĩ. While kũringana na Mũricho, while these reforms were intended to improve oversight, nĩ kũgirĩrĩria ũici na kĩ na kĩ na kĩ, the outcome has been catastrophic. Nĩ mũtino mũno mũno mũtino ũcio gwĩka, tondũ over 21,000 essential medicines have been blocked from importation. Makĩria ma ndawa mĩthemba ngiri 21, na nĩ ĩhũthĩkaga mũno harĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte na mathĩna matiganĩte ma mwĩrĩ. Nĩ ĩreka atĩ, na nĩngũcaria Dr. Mũricho tondũ ndĩmũĩ wega, ũyũ nĩ mũndũ ngũmenya. Ndawa ĩno kwanja ĩno ya mũrimũ wa cukari rĩ, ndawa yanyiha nĩ ĩkũgĩa goro. Ĩ nĩ mũndũ wa cukari Njoroge athura mbia cigana kwa mweri? Ngiri inya nginya ngiri ithathatũ. Wona ndawa ĩno yaga rĩ, ĩkũgĩa goro, ĩgũcuti kuma ngiri mũgwanja nginya ciringi ngiri kenda o mweri. Ti andũ aingĩ mangĩona mbia icio. Ĩra thirikari yanyu atĩrĩrĩ, ĩreke ndawa cingĩre Kenya cia arwaru. Mawatho maya tũracenjia in between, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nginya rĩrĩ Kamau. Tũthiĩ page 14. Tũtiagĩrĩirwo gũcenjia mawatho o rĩmwe abruptly, tondũ ma-affectaga nginya maũndũ marĩa marekĩkaga naturally. Rĩu no igua ndawa nĩ ikwaga. Page 14 Njoroge rĩ. Na ũtanathiĩ page 14 nderwo rĩrĩ, mũtitũ ũcio wĩtagwo Ngũbi. O Ngũbi. Ĩĩ, Ngũbi. Nĩ Ngũbi kana nĩ Ngũbi, kĩndũ ta kĩu ũguo. Ndaririkanio mũtitũ ũcio wĩtagwo. Harĩa ũgĩthiĩ Ndĩia. Ĩĩ, ũgĩthiĩ Ũgĩthiĩ Ndĩia. maĩ mahiũ. Ĩĩ, wahĩtũka mũtarakwa. Ĩĩ, ĩĩ, ndĩciragia, na nĩ mũtitũ wa mĩtarakwa? Ĩĩ. Ĩĩ, kamũtitũ kega ũngĩneo, ũyũ ũgatherie, ũcoke ũhande mĩtĩ ĩngĩ. Nohoe ngari yaku ndĩkanathũkĩre hau. Ti handũ heragwo atĩ he thayũ. He thayũ. Ĩĩ, ndũkanende ngari yaku ĩthũkĩre hau. Ona hangĩ nyonaga horu rĩ, rĩu nĩ gũthiĩ gũkinya maĩ mahiũ, handũ mũtangĩhĩtũkana. Niĩ kwanja bara ndĩmĩtigĩte Nona? mũno nĩ marori. Atĩ ngarori ĩngĩthũkĩra hau ĩhinge. Nĩ mwarara. Hau bara ĩyo nĩ kwenda ĩrorwo na njĩra ĩngĩ. Anyway, Nĩ thiaga tũthiĩ na hau page 14. Longonot kuona rĩrĩ, kuona Mr. Kuria harĩa Longonot Travelers Inn. Page 14 kũratuĩka atĩrĩrĩ, wĩ hau na wĩ mũhiku. Wĩ hau na nĩ ũhikanĩtie. Mũratwĩrorera mwĩ couple. No ũcio mwĩnake hau hatirĩ kanyamũ arĩa aruta ka gũthondeka mũciĩ ũcio. Kũngĩgakinya nĩ mũgũtigana. Gũtirĩ kĩndũ, tũtikagayanwo 50-50. Agathiĩ ũrĩa okire. Gũkinyĩte atĩrĩrĩ Kamau, na nĩ kaũndũ kawatho gaka nĩ karahũthagĩrwo mũno nĩ atumia. Mũtumia ageterera mũthuri amũthomithie ithie ciana arĩkia rĩ, akaiga nĩ arenda divorce. Aiga nĩ arenda divorce rĩ, athiĩ igoti-inĩ rĩ, igoti rĩkaiga indo ciake ihũrwo ndarĩ. Rĩu kũrĩa igoti rĩraingĩria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wĩ haha ũthikĩrĩrie wega biũ, tondũ nĩ igoti rĩa Supreme Court, ti maũndũ maitũ, ti ithuĩ tweyũkĩra na maũndũ maya. Kũratuĩkire atĩrĩrĩ, spouses must prove their input. No nginya wonanie na ũira. Ũcangĩire kĩ? Angorwo mũthuri Harĩ waku nĩ mũciĩ nyũmba ũcio. arakaga kana nĩ biacara araigaga, ũka, angorwo nĩ gwaka araka, ũka na gathimiti ona angorwo nĩ kamwe. Na ũige rĩthiti icio. Atumia nĩ kũmũtara ndĩramũtara. Angorwo Kana ona no ĩkorwo the other way round. One. Angorwo mũtumia nĩ biacara araiga kana nĩ ũndũ areka rĩ, wĩ mũthuri thiĩ ũrĩa tware, wĩ ng'wang'ũithie na gabikabu ga kagoto. One. Ona kaba ũke na mũkebe ũmwe wa rangi. No, na, wĩ ng'wang'ũithie na gabikabu Ga ga kagoto. kagoto. Na ũige rĩthiti, tondũ kĩanio ũtukũ nĩ gĩũkaga. Kũngĩgakinya nĩ mũgũtigana, no nginya ũga prove Ndwaigua? indo icio ũrenda we wacangĩire na kĩ. Taigua, you must prove your input whether through income, mbeca iria ũrehaga, care work, kũmenyerera rĩngĩ nĩ ũrathiaga kũrũgamĩrĩra andũ acio a wĩra. No rĩu ũrathiĩ kũroraga andũ a wĩra na ũkonania nĩwe watinda kuo. Or emotional support. Mũthuri ndararĩ na stress ya gĩaka. Yeah, nĩ ũramũnyitagĩrĩra rĩrĩa ahara. Nĩ ũheaga mũthuri waku support, emotional support rĩrĩa araka ahara. Tondũ ngũgwĩka ũguo, Kana andũ a- ũmwĩraga kĩrĩa, agĩte mbeca nĩkĩ? Nĩ nĩkĩ? Haiya, ya atumia nĩ mũgwĩkora thĩna-inĩ. Mũno, mũno, mũno. Na rĩu nĩ cira ũratuirwo igoti-inĩ. Rĩu ti ũrĩa tene No. kũreragwo. Property is not divided equally by default. Ĩĩ, to nginya tondũ nĩtwatigana, angorwo twarĩ na ciana igĩrĩ, no, ciana itiganagwo. Angorwo tũrarĩ na broti igĩrĩ atĩ woe ĩmwe. Ciana ithiaga nao. Ciana ngorwo nĩ ng'ima nĩ cireretwo. Arabu cigathiaga kwao. Nĩ, Thigũkũ, nĩ, thigũkũ yakinya cirethiaga. Watho wagĩrĩire gwĩkwo atĩrĩrĩ, watho wagĩrĩire gwĩkwo atĩrĩrĩ. Tondũ tuge wĩna ciringi mirioni ĩmwe. Na nĩ mwatigana na mũtumia na kũratuĩka indo igayanwo. Wĩna ciana igĩrĩ na mũtumia nawe. Wagĩrĩire wambe ũgaĩre ciana. Nuthu ya mbia icio. Ona hiti nuthu. Mũkĩrĩ andũ ana. Ciana igũthwo 250 cierĩ igayane. Ĩ, ciana igũthwo 250, 250. Nĩ mauti matano, tigo ndĩgwa Mũtumia nuthu. agũthwo 250. Nawe ũtigwo na 250. We tigwo na 250. We ti wakĩhinyĩrĩrio. Wagĩtigwo wĩ wika Na rĩu. ũcoka moyane marĩ atatũ, mathiĩ na 750. Haiya. Kweli. Gĩkagũthiaga atĩa Mekuoyana kamwe? marĩ atatũ. Ĩ, by the way, ndigwĩcirĩtie kaũndũ kau. Mathiĩ ũguo marĩ atatũ na 750, watigwo na Mena 250. kura ithatũ wĩna ĩmwe, no nĩ kũhagũrwo. By the way, ndigwĩcirĩtie kaũndũ kau. By the way, nĩ nyonete kaũndũ Ũtige wĩna rĩrĩ. mirioni ĩmwe, wĩna ciana igĩrĩ na mũtumia, na nĩ watuĩka mũtigane, na no nginya indo igayanwo. Ndakora we wĩ mũthuri. Kwanja nĩwona gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ? Wagĩrĩirwo gũtigwo na nuthu. Gĩkũyũ, ndiũĩ nĩkĩ, ciana cia Gĩkũyũ nĩ ciendete manyina mũno gũkĩra Mũndũ mena maithe. thĩna mũingĩ mũno. Nona Gĩkũyũ-inĩ, ciana ciendete nyina mũno gũkĩra ithe. Na igoti rĩ, tene magoti nĩ maratuaga negatively harĩ mũthuri. Rĩu ũcira watuo ũũ rĩ, to nginya anengerwo 50%. Kwanja ũngĩtiga uge kwanja nĩ arakũnyariraga, arokaga gũkũnyarĩrĩra nginya andũ mara, andũ, ne, arokaga ngĩaka, andũ makora. Ona ũtuĩka niĩ ndirĩ supporter wa ndigano, I don't support divorce. Niĩ kĩrĩa itarĩ bata, niĩ kĩrĩa, ehe, andũ, niĩ kama mũngĩthiĩ muone mũtirahotana rĩ, nĩ wega gũtigana handũ ha kũgera na ngero. Kĩrĩa thũire nĩ ũhoro wa gũtua atĩ indo nĩcio the most important thing handũ ha ciana na maũndũ marĩa mangĩ ma emotional Nĩguo. support. Haya, tũthiĩ page 25 tũrĩkie. Korwo andũ no tũhote tũtũrani mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩguo wega. Rĩmwe ona ũngĩũria andũ aingĩ arĩa macokete gũtigana Kamau rĩ, maikara mwaka ũmwe kana ĩrĩ, ũracoka kũigua makĩenda gũthaithana. Page 25, Mr. Gĩthĩnji, Kĩru factory ya Kĩru, good morning. Nĩũĩ Kĩru? Kũu nĩ gũkũmenya atakĩrĩ kũraihu na kwa nyina wa Tumi. Okay, nĩ kũrĩa Mathioya. Ĩ, kwa kũrĩa kwa Mathioya rĩrĩ kĩrĩa-inĩ kwa ici. mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mũcembe. Ĩ, kwa one kwa Mũcembe. Eh? Na thutha. O, nĩ na thutha. Kwa Mũcembe rĩrĩ nĩ Njũmbĩ wambate ũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Mĩoro. Basi gũkũ nĩ kwa rĩrĩ mũrata wakwa gwĩtwo Jackie wa Forward. Very good. Ĩ, Mathioya nĩ kwa Jackie. Rĩu rĩ, he macani mokire kũu Page metagwo K? Orthodox. Page 25 wa Gĩthĩnji, page 25. Oh, nĩ ho ndĩ. Kĩru Mishi Factories, hena ithĩ ithatũ, kĩmwe kĩretwo Kĩru, kĩu kĩngĩ kĩretwo Mishi, na kĩu kĩngĩ kĩretwo Cinga. Ithĩ ici Citiraihanĩrĩirie mũno. Nĩ kwarehirwo macani metagwo Orthodox, na kaĩ niĩ ndimoĩ. Orthodox ndathomithirio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndega Kĩthae. No tũtũmĩrwo mbica nyone ũrĩa mahana. Macani ma Orthodox, ma Orthodox rĩ, nĩ rĩrĩ maya mangĩ he ũndũ mathĩagwo, nĩ mũthĩre. He ũndũ mathĩagwo, he ũndũ makũnjagwo. Ta rĩu rĩrĩa Orthodox, angorwo ndirahĩtia, ngorwo ndanyitire gĩthomo kĩu mũndũ gwĩtwo Ndega Kĩthae rĩ, nĩ wagaikia maĩ-inĩ gekũnjũraga gagacoka tarĩ icani. Ũrenda kũnja nĩ icani rĩrĩ rĩngĩ rĩa kawaida rĩga. Nĩ kũrĩ purple tea na nĩ kũrĩ Orthodox. Tondũ haha ndĩrerwo Orthodox tea, which includes white and purple teas. Ĩni, nĩ ũguo, nĩ mothe. Rĩu ma niĩ ndeciria nĩ mũthemba wa macani Nĩguo. mũretwo. Nĩguo, nĩ kũrĩ mathani macani mũthemba ũcio. Mena mbia ĩ. Mũno. Matirakĩendirio rita rĩa mbere kuma kũrĩa Mũrang'a. We nĩ wĩ kiro ĩrendagio mbia cigana kũrĩa Mombasa? Ciringi 500 kiro ya Orthodox. Nona gekagwo atĩrĩ, gacani kau koyagwo gagathĩo, tigatithĩagwo ine, nĩ ta gũkũnjwo, nĩ ta gũkũnjwo gakũnjagwo, komithio gakaoxidĩtwo gagakũnjwo. No nyende kuona no, ũrĩa ndĩoĩ ũhoro ũyũ nyokabi wa Eastern, na nĩwe thikũ ici ũrandĩrĩ na macani mũno maya ma kupa. Ndiũĩ, no nyende ũngĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Ndega Kĩthae. Ona kana rĩrĩ, ndũkwaria na njoka gũtware harĩa Kaguĩ wone. Ĩ, ona Kaguĩ nĩ ngwetaga, by the way, ma Kaguĩ rĩ, marendirio kiro ciringi 478. Ma Cinga rĩ, marendio kiro ciringi 485. Ma Mici marendio ciringi 487, no ma Kĩru rĩ, marendio ciringi 500. Pa kilo. Pa kilo. Mombasa becomes the first country in Africa to sell Orthodox tea. Marendirio ira kũrĩa Mombasa. Nĩ ũrathiĩ kũrĩa macani mendagĩrio Mombasa? Aca, nĩ rĩu hau nĩho rĩu nyendaga mũndũ ta Kaĩ rĩrĩa ũthiĩte Mombasa ũthiaga kũ? Ũtangĩgĩtonya, ũtangĩthiĩ kwene ũtonye ũguo no nginya gũkũ ũhoe rũtha. akĩrĩ kwa auction ũtangĩkĩũrio. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩ kuo nĩ ũratonyire? Ĩĩ, nĩ niĩ ngĩthiaga, niĩ nditindaga rumu Mombasa katarĩ ũgathiĩ kũndũ ta gũkũ. Haya, rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩ- Ũgathiĩ poti, ũgathiĩ Icani rĩrĩ rĩa Orthodox rĩthondekagwo atĩrĩrĩ, Kamau. Eh. Rĩkagwo atĩrĩrĩ, it is made or processed using a traditional method which includes plucking, ũkarĩtua, gũtua, ehe. withering, ũkarĩhohia, then ũkarĩ roll, rolling, kũrĩkũnja, Kũrĩkũnja, ehe. oxidation and then drying. Oxidation ndinamenya, drying nĩ ndamenya nĩ kũmithia. Oxidation ti gũkĩgeria handũ rĩkũgĩa Reke rĩera. ngwĩre, nona mũtahi wa Kagwe, mũtahi wa Kagwe ũyũ waneirwo ũhoro wa ngirigaca, mũthuri ũcio nĩ araruta wĩra, nĩ ateithĩtie Na mũno. nĩ ngũmũcaria. Ĩ, nĩ tũmwethe, twethe mũtahi wa Kagwe. Ĩ, by the way, mwagaga kũgweta mũtahi wa Kagwe nĩkĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ future leaders a Gĩkũyũ? Ĩ, by the way, Mũregaga kũgweta mũtahi wa Kagwe nĩkĩ? No ũyũ no akorwo nĩwe ũkatĩ ũkamũgucia mathĩna-inĩ. Atĩ hĩndĩ to maitho ma Nyĩrĩ. Ĩni. Rĩu nĩ maitho ma bũrũri. Ta rora ũrĩa areka ngirigaca, ahoreirie akirĩte ki. Maya nĩ macani, nona mbeca iria marehe. Icani rĩmwe, kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 500. Haya. Arauga tũngĩthiĩ ũguo Njoroge rĩ, ĩ tũngĩthiĩ ũguo ai twatonga tweherera mathĩna mamwe. Nĩ wĩra ũngĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũĩ na ũbatiĩ gũkorwo akĩũruta. Ngirigaca yarĩ ya mũtahi wa Kagwe, athondekete wega mũno maũndũ macio. Tũcokererie na The Standard. Ũguo waiga, ĩ, cokere na The Standard. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Harambee! Shamba! Harambee! Taito! Andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtere kagĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni, ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokerie kĩrĩa o gĩothe gĩkoragwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Harambee! Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Are you? He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Mũndũrũme ndahoyaga gĩtĩo na ndũkanahoe gĩtĩo gwaku. Command your respect, your respect. Atĩ wĩ kũu wĩ wa kũheo kĩ? Mũthuri nĩ arakontrol na remote ũguo. He kũndũ arathiĩrĩirwo. Mũndũ ta ũcio angĩcoka erute ha Ngai atangĩingĩrĩire. Mũthuri rarama tiga kuga ĩ rĩu tondũ mena mbia matiaragĩrio tũmũthomagĩra 18 reke ngwĩre. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Njoroge ngũri kĩũria rĩ. Njũria. Mũthuri rĩ. Mũthuri no ore gwake. Ndakũria nĩ aimaga. Mũthuri akoya kagoti na wallet. Agathiĩ. Na thimũ na ndacokaga. Akora ta mũtumia. Ti kũrora. Ora ta mũthuri. Atumia nyona ta atumia ta arĩa moraga. Mũthuri no ore gwake. Ti kũra. Nĩ kũra. Nĩ kũhingũra kamũrango na ũgathiĩ. Nĩ ndũkanacoke kũu. Agathi kuri muthuri ikwanjia uturo ungi akanjia from a fresh niwe mutumia ni muki ii riu ta imagine we kwanyu iki no kiura kwanyu iki ni ukura ndakurie thayo mundurume wa riu ri ndahana arume atene mundurume wa riu ndakoragwo akumetie indo muno ta thayo wake wa ta thayo wake wa meciria. Ndatumirwo mbica ya riri thengio tugithie ngatheti ndatumirwo mbica ya macani mau ma orthodox na ndero mecama no megoro ta njĩra harĩ ingĩ magũra no nyende kũnyua mũthĩ macani ma orthodox njigue ũrĩa Makoragwo na nyone tofauti nĩ kĩ, tondũ icani rĩu nĩ rĩarehe mbeca mũno kũrĩa kĩru rĩretwo Orthodox. Tũmuramure The Standard, ndeto cia Faith Odhiambo no anga Nĩ tũgũcihutia tũgũgĩcicokia. Hanini nĩgetha nĩ ũndũ wa context ĩrĩa ngathĩti ya The Standard ĩmĩhete. Ngathĩti ya The Standard ĩraiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Faith etĩkĩrie kũheo wĩra nĩ president, andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra na arĩa makoretwo makĩmũrũmĩrĩra rĩ, nĩ mamwĩrire, "We nĩ watũkunyanĩra, tondũ we nĩwe tũronaga mĩrũrũngano-inĩ, nĩwe tũronaga ũgĩteithia andũ a mĩrũrũngano nginya na kũmahe gũtwara macira-inĩ kana kũmateithĩrĩria rĩrĩa mena macira wĩ ta wakiri. Wacoka wetĩkĩra gũikara metha ĩmwe na president." Nginya ngathĩti ĩkĩonania, ĩkĩandĩka rũgano ĩkiuga, "We are losing faith." Rĩu Faith mũthenya wa ira nĩ araigire nĩ atigana na wĩra ũcio. No rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene ngathĩti ĩroria rĩ, taigue, tareke thome ũrĩa handĩkĩtwo: "Her exit after weeks of internal revolt and legal wrangles is being seen by many as an act of courage and a step to correct a misjudgment that had tainted her stellar record. Yet, as applause mixed with skepticism, many now wonder whether she will reclaim the moral ground that once defined her leadership." Nĩ ũgũcoka harĩa araikarĩte ũtanahetĩkĩra wĩra ũcio, mũndũ gwĩtwo Faith Odhiambo, nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩrakũrĩte. Rũgama page 2. Page 2 kũrĩa Njoro nĩ kũraumĩrire ngahĩha. Hĩndĩ kũrarĩ na ũici wa ng'ombe handũ haretwo Storm Mbili, Njoro, Nakuru County, ũici wa ng'ombe, na mũndũ araikĩrio mũguĩ na aratuĩka nĩ egũtũtiga. Kũringana na mũndũ ũretwo Patrick Kamau, aici a ng'ombe matharĩkĩire mũciĩ ũcio ũtukũ na makĩenda kũiya ng'ombe ya cũcũ warĩ wa Njogu. Eh? Njogu ĩyo aretagwo Mũkenya. Andũ a kũu nĩguo nĩ mekũmũmenya ũguo. Nĩ onire na akĩona aya nĩ aici a ng'ombe na agĩta cũcũ rĩu wa Kamau na mbu ĩgĩkiugwo ĩ nĩgetha ng'ombe ndĩkaiywo. Aici aya ng'ombe nĩ maikĩrie Njogu mũguĩ gĩthũri. Eh? Na acokire gũgĩkua, nanyita. We. Nĩ arakuire mwanake Andũ aya ũcio. Matarĩ tha amwe. Kakwĩ andũ makoretwo mombĩtwo atĩrĩrĩ matarĩ tha. Kamau, ũraratha mũndũ na mũguĩ nĩkĩ? Ũraya mũguĩ ũrathe mũndũ nĩkĩ? Njoroge, niĩ nĩ njikarĩte Njoro na nĩ njikarĩte Moro. Ĩĩ. Kendige kwaria, kenginye Ngai he thayũ, ndikarie ndeto ici. Haya, tũthiĩ page rĩrĩ, page 3. Page 3, rũgama page 3, Kamau. Kwĩna cases nyingĩ mũno cia tũirĩtu twitũ kũhirwo mahu twĩ thukuru, na mĩrimũ ya HIV nĩ yongererekete mũno kũrĩ andũ ethĩ. Aya, ũyũ nĩ Betty Montet, nominated senator Betty Montet, nĩo mararia ũhoro ũcio. Makauga atĩa? Marauga atĩ nĩ marera atĩrĩrĩ, rĩu nĩma rĩu njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ciĩko cia airĩtu kũhahamwo rĩ, nĩ kwaria na arĩa matuĩkaga ma perpetrators, tiguo? Rĩu nĩ mararia na arũme na boys. Na inyuĩ boys mo protect girls. Na mũgitĩre Boys. tũirĩtu, Anake. tondũ tũirĩtu tũtũ nĩtuo tũgatuĩka atumia anyu matukũ maro Yes, maroka. Na inyuĩ boys, please don't engage in unprotected sex. O ũguo Tũmwana tu. anake. Tigai kĩrĩa kĩa mweterere ihinda Ihinda rĩkinye. ti rĩkinyu. Ah, ihinda rĩanyu ti ikinyu. Ũhoro wa gũthiĩ ũguo gũkomania kũu, gũkomania mũrerwo mũtige Etererai mĩtugo ĩyo, mahinda manyu mweterere makinye. Mahinda manyu makinye. Mũgaikara na mũndũ, mũikare nake mĩaka mĩingĩ ona ũigue. Koguo tiga ihenya, mwanake na mũirĩtu, we kwanja kairĩtu, mũcokie mũcuni ũrĩa wa tene, Na mũcuni rĩrĩ- wa mwana wa mũirĩtu ũcokio. Na anake mũmenye atĩrĩrĩ, anake mũmenye rũciũ rũrĩo gwĩna kahinda karaihu ga mũtũro wanyu. Tigai gũteng'era. Tiga gũteng'era, ndeto ĩno ndĩendaga ũguo. Tũthiĩ Ndeto ĩno page ĩrenda 7. kahora kahora. Tũthiĩ page 7. Niĩ nĩ niĩ ũmũthĩ na rũciũ. No woiga nĩwe Alpha na Omega. I am no, I am the present and the future. No ũcio wanĩrĩra. Ah, nĩwe weyanĩrĩra. Page 7. Uhuru nĩ wa gatene, niĩ nĩ niĩ wa ũmũthĩ na rũciũ. Tareke thome na gĩthũngũ wega, Njoroge. Uhuru is the past. Uhuru nĩ wa gatene. I'm the present and future. Niĩ nĩ niĩ wa matukũ maya na mokĩte. Gachagua declares. In the past, Uhuru is the past, aramini atĩrĩrĩ, ũtongoria wa Uhuru kana mahinda ma Uhuru ma gũtongoria rĩ, Nĩ mathirire. nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Rĩu we nĩwe ũmũthĩ na nĩwe rũciũ. I'm the present and the future. Future. Rũciũ nĩ rwa Ngai. Aca, rũciũ nĩ rwa Gachagua. Kaĩ ndĩrathoma ũrĩa gũtandĩkĩtwo. Ngĩragwo rũciũ nĩ rwa Ngai Njoroge. Niĩ ndingĩkararia ũrĩa handĩkĩtwo niĩ. Oo. Oo, nĩ ngathĩti. Ĩĩ, niĩ ndingĩkararia. Ta thoma rĩngĩ tondũ ndikakorwo. Uhuru is the past. Uhuru wĩ mũhĩtũke. Uhuru nĩ ira. I am the present. Gachagua nĩ ũmũthĩ. And the future. Na rũciũ. Uhuru ararĩ ira. Kana tiguo? Tũngĩtua kũrora na matukũ. Uhuru is the past. Nĩ ira. I am the present. Nĩ ũmũthĩ. And the future. Rũciũ. Declares Gachagua. Taigue. Nĩ Gachagua ũrauga na araragia na KTN wega kũgweta ĩ. Arĩ na interview na KTN mũthenya wa Sunday. The people of the mountain. Andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ. Have instructed me. Nĩ manjathĩte niĩ. To form a new party for the mountain people. Thondeke kĩama kĩerũ kĩa andũ a kĩrĩma-inĩ. And then invite other people to join. Njoke njĩte andũ acio angĩ a Kenya maingĩre kĩama-inĩ gĩkĩ njĩrĩtwo thondeke nĩ andũ a kĩrĩma-inĩ. There were more than 30 political parties. Kwarĩ na makĩria ma ciama 30 cia ũteti In gũkũ the kĩrĩma-inĩ. mountain, and they never told me to revive an old one. Na matianjĩrire thiĩ ngariũkie kĩama. They will use their party to support whoever they want or support one of their own. Mekũhũthĩra kĩama kĩao gũsupport mũndũ ũrĩa mekwenda kana ũrĩa makona agĩrĩire kũheo support. That decision has been made. Itua rĩu nĩ itue. Uhuru can't change it. Uhuru ndangĩcenjia. Mr. Gachagua, that is I. Ona niĩ Rigathĩ wa Gachagua can't change it. Ndingĩcenjia. Itua rĩtuĩtwo nĩ andũ a kĩrĩma-inĩ. Inyuĩ andũ a kĩrĩma-inĩ nĩ inyuĩ mwerire wa Gachagua thondeka kĩama. Na rĩu nĩ athondekire kĩama kĩrĩa mwagĩrĩirwo kũingĩra tondũ nĩ kĩama mwamwĩrire athondeke. Taigue, the people of the mountain andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ take no direction from any leader. Matiĩragwo kũrĩa megũthiĩ nĩ mũtongoria wothe. Not even me. Ona niĩ ndingĩmera. They decide what they want. Nĩo matuaga itua rĩa kĩrĩa mekwenda. And clever leaders align with them immediately. Nao atongoria ogĩ magathiĩ mwena wa andũ a kĩrĩma-inĩ na ihenya mũno. Ask me. Tanjũria. Ask Uhuru told them to vote for ODM Raila Odinga in 2022. Uhuru amerire mathure Raila 2022 And they makĩrega. told him no. Matiathurire Raila, merĩtwo nĩ Uhuru mamu. They had decided to give their votes to Ruto. Makĩona arĩ wega mathure William Ruto 2022 andũ a kĩrĩma-inĩ good morning. Nĩ aroririo rĩrĩ. What about nĩ mũrĩ ngũĩ na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta? Aroigire aca. There is no conflict between me and Uhuru. Na atĩ conflict icio ciĩragwo cirehagwo nĩ state sponsored. Propaganda to divide the opposition. There is no conflict. Hatirĩ muku, akatwĩta muku He is gatagatĩ ka retired and cannot run for president again. Uhuru nĩ aritaire ndakarũgama rĩngĩ. Haya, no Gachagua he kĩndũ aretĩkĩrire. Aretĩkĩrire atĩa? He nonetheless admitted that the opposition had been infiltrated by the government, accusing President Ruto of planting moles within opposition party. Atĩ mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ kũingĩrĩtwo nĩ andũ a thirikari na kũu kwĩ rĩu mole na gĩkũyũ nĩ huko no ti huko no haha tũtiramini huko. Reke tuge kwĩna rĩrĩ andũ matũmĩtwo gũkunyanĩra kwĩna icerũ kwa mũng'ethanĩro reke tuge nĩ gũtũmĩtwo icerũ tũthiĩ ndeto ingĩ nĩ ũndũ wa mathaa Njoroge tondũ mheshimiwa nĩ akũingĩra o rĩu mheshimiwa Wahome wa Matinga Senator wa Nyeri tũthiĩ page 16 Mr. Githinji. Gachagua he ũndũ araigire haha ũhoro wa kũgirĩrĩria kũiywo gĩthurano gĩũkĩte gĩa president. Araiga atĩrĩ, while Gachagua exuded confidence that the IEBC will conduct free and fair polls, he proposed that tallying and announcement of presidential elections results be done at the constituency level as opposed to the National Tallying Center to curb election malpractices. Atĩ ithurano cia president kana gĩthurano gĩa president rĩ gĩgatangathĩrwo constituency level handũ ha gũtwarwo kũrĩa gĩtwaragwo kũrĩa nĩ Bomas. Kaingĩ National Tallying Center ĩkoragwo ĩkĩrĩa i. Haya, page 16 rĩ kĩama kĩa magavana gũkũ Kenya, the Council of Governors nĩ kiumĩrĩte na matharaita mothe gũtetera gavana wa Kiambu Mheshimiwa Kimani wa Matangi, Dr. Kimani wa Matangi, na gũteanĩria ndeto cia atĩ Kiambu nĩ gũkuĩte ciana 136 ciana cia gũciarwo nĩguo atĩ nĩ tondũ wa mũgomo ũrathiĩ na mbere Kiambu wa mandagĩtarĩ. Chairman wa magavana mothe Kenya Ahmed Abdullahi arauga atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji ndeto cia atĩ nĩ gũkuĩte ciana Kiambu nĩ mũhũhũtĩko wa ndeto baseless. Na nĩ ndeto cia kĩũteti muoroto arĩ kũhũra gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Na ndeto icio cirarehwo nĩ andũ metagwo KMPDU, Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union, is an attempt to malign Wamatangi's leadership. Twĩ nginya hau. Ti ndeto cia ma, nĩ ndeto cina ũteti. Igwatuĩka nĩ propaganda. Na ũyũ nĩ council chair wa Council of Governors, Governor Ahmed Abdullahi ũraria. Ũyũ ti wa Kiambu. Kwao nĩ kũraihu mũno na Kiambu. KMPD ĩkoretwo ĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩ nĩ ĩrekereirie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, no rĩu aya nao Council of Governors nĩ moka na ũhoro ũngĩ. Tondũ Kiambu ũgima wa mwĩrĩ wĩ sawa, health facilities ciĩ sawa, wĩra no ũrathiĩ na mbere, kwĩna adequate medical personnel on duty. Whatever is in the media is just propaganda. Nĩ inyuĩ andũ a media mũraheana ndeto gũtarĩ, ndeto itarĩ ho, mũhetwo nĩ KMPDU cia Kiambu. The Kiambu Health Docket is fully functional with enough doctors in its all facilities and they are serving residents. Na kũragĩtuĩka arimũ marĩgĩtarĩ nĩ magomire for 4 months. Nĩ siasa irahũrwo Kiambu. Thibitarĩ cia Kiambu cina adequate medical personnel kũringana na Council of Governors. Tarĩu kũratuĩka atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo unconfirmed reports suggest that the crisis has forced patients to seek care in neighboring counties such as Murang'a and Nairobi. Rĩu tũgwĩtĩkia ũ? Twathurire ũ? Kiambu gũtirĩ na mahĩtia, nĩ siasa irathakwo kuo, nĩ wa matangi ũrahũrwo kĩũteti, nĩguo Council of Governors moiga. Okay. Nĩ council na nĩ chairman wao ũrĩa ũrathurirwo rita rĩa kerĩ, rita nĩ irain mararĩ na gĩthurano na mararire thutha wao gũcemania. Ndikuona magavana 47 tondũ niĩ ndirarĩ ho. Ũrĩa mangĩaria ndeto gũtarĩ atongoria 47 marora Kiambu maraugire nĩ wa matangi ũrahũrwo gĩciaca. Twarie makamau. Aria ma. Ciana 136 ti theru. Ciana 136 nĩ ciana nyingĩ. Nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo tu ũhoro ũcio nĩ ũhoro serious. Nĩ tũtige kwaragia tondũ ici nĩ ciana. Tũtige kũrehe emotions. Okay. Okay. Ndeto-inĩ serious. Ndeciria atĩ mathaa mau nĩ makinya ma rĩrĩ ma ma kĩrĩa. No menya Njoroge ũngĩruta wĩra mũno, ĩ woneke nĩ ũraruta wĩra, mũndũ anjagia kũhũrwo. Nona siasa-inĩ ũngĩoneka nĩ ũraruta wĩra, ũkoragwo na njũgũma ciothe ti kũrumio. No rikana gavana Kang'ata ũrĩa erirwo atĩ ona arute wĩra. Haya, ũyũ nĩ wa matangi. Nona Kirinyaga wa igũrũ akirire kinya wĩra araruta, ndĩrarĩ by the way Kirinyaga. Tũtaũni twa Kirinyaga rĩ, kĩrĩa makamburo. Rĩu ũkona kwĩna riri, nĩ kũthaka, kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere. Nũ ũyũ ũhũraga atongoria a Gĩkũyũ rĩrĩa mararuta wĩra? Woneka ũkĩruta wĩra ũkarokerwo na njũgũma. Nũ? Njoroge. Ĩ nĩkĩ ũcokete gũkira ndakũria? Gũkira nĩ gũkira, rĩu rĩ, ta rĩu Kamau rĩ, ũmenye niĩ ndingĩcokia kĩũria tondũ niĩ ndikorwo ndĩ source of news. Nĩ njagĩrĩire gũ attribute Akenya maranjĩra atĩa, Akenya maraiga atĩa. Kĩrĩ na ũmenyo kĩũĩ tiga nĩ gũkira, kĩrĩ gũkira tu ũgakira worio ũndũ. Nĩ ũĩ. Tiga gũtwĩra ndũĩ. Nĩ ũĩ. Kamau, kĩrathi gitũ kĩa media tweragwo atĩrĩrĩ, you are supposed to attribute. Wakora andũ, ũngĩkora mũndũ akuĩte bara rĩ. Nĩ ndũkiuge no na ũ attribute. Aca, kũringana na ng'ania. Kũringana na ndakwĩra atĩrĩ KMPD ĩraiga ũũ na Council of Governors ĩraiga ũũ. Tũgwĩtĩkia ũũ. Kũringana na harĩa athiaga seniors. Heragwo. Ndakwĩra KMPD maraheana riboti yao ũũ, nake Wamatangi araiga ũũ kũgerera minister wake wa health, nayo Council of Governors ĩraiga ũũ. Tũgwĩtĩkia ũũ, Mũkenya gwĩtĩkia ũũ. Ciana 136 nĩ irakuire kana itinakua, because that's a story. Story ti no ũrauga. Story ti nĩ mwena ũrĩkũ story nĩ kũmenya, is it true that we lost 136 children? And if we lost, who is going to take responsibility? Council of Governors macemania mũthenya wa ira kũhĩtũkĩra Governor Abdullahi chair wao maraugire wa matangi nĩ kũhũrwo arahũrwo kĩũteti, ndeto icio gũtirĩ, nĩ ndeto baseless. No ageithio nĩ Linus Marangi kũndũ Kirinyaga arakwĩra atĩrĩrĩ, Kirinyaga ni kusafi sana. Sana, Linus sana. Marangi arakwambia. Hiyo county ni safi. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kificho akwĩra atĩrĩrĩ, thank you very much. No amura mũrangathĩti wega. Nĩ wega mũno Paul Kificho, asante balozi wa Nembo Olin Sacco. Good morning, together we prosper. Mwalimu Jago nĩ araiga atĩrĩrĩ, nĩma hĩndĩ ya mũndũ e mũrwaru rĩ, reke aheo privacy yake. Angorwo Raila nĩ mũrwaru rĩ, let him heal in na hone in privacy mũkĩmũhoyagĩra, mũtekũrehe ũndũ ũcio kũtukania na kĩ na ũteti, tondũ ndwari, ndakwĩrire ndwari niĩ he kĩndũ itakaga make joke on. I will never ever do joke on kĩrĩa mũndũ kũrwara na mũndũ gũkorwo e njera. I will never joke on Ona that one. ndingĩthaka ndingĩrehe itherũ kwanja handũ arĩ rĩ, reke tũmũhoere nĩ mũtongoria witũ ahone. By the way, Ĩno Njoroge rĩmwe nĩ ngiragwo ngeciria maũndũ maingĩ mũno, ngeyũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa matendete Raila rĩ, mamũmenete nĩkĩ arĩa matamwendete? Tondũ Raila enjagĩra kĩhoto akorwo ndũrĩ wamenya. Na Raila nĩ mwendi thayũ. Ĩĩ. Na nĩ mũnyitithania. Mũno mũno. Tondũ niĩ njethaga kĩrĩa ũragio ma ĩ rĩu ngwĩre ma niĩ ngaga. Nĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩrarie ngĩroragĩra. Rĩu nĩ njokete kwĩhe time ya gũthikĩrĩria mũno gũkĩra kwaria. Nĩ njokete kwĩhe time ya gũthikĩrĩria mwananchi arauga atĩa. Mwananchi ũyũ twĩ nake rĩ, na mwananchi ũrĩa twĩ nake thaa ici rĩ, nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Nĩoĩ kĩrĩa arenda, nĩoĩ ũrĩa arenda, na nĩoĩ kũrĩa arorete. Na ũngĩgeria kũmwĩra ũũ no ũũ no ũũ no ũũ rĩ, ndagĩkũigua gĩkorwo ndũramwĩra ũrĩa arenda kũigua. I'm the present. Kende. Twacokereria na seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ, Wahome wa Mati.